na kwa sababu hiyo haikatishi kufanya yale ambayo tunayasherehekea. Magongona mai kanitha-inĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Naikuru kuria nyumba ciothe cia ihoero ihingĩtwo. Magongona maya magĩbangĩrwo gũthio na mbere kaunti nyingĩ makĩrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Nyandarua mwena wa Nyahururu, Mũthikabu Joseph Mbatia na Mũthikabu Luigi Payaro makĩoerera kũria akristiano kuoya ihinda rĩrĩ gwĩtheria na kũhoera bũrũri matekũingĩria ũnyui-inĩ wa njohi. Kwa kwamba wazee wiki hii juma hii tusikunywe pombe na Wakristo tafadhali, wiki hii ni Holy Week. Holy ni kusema nini? Takatifu, na Mungu ni takatifu. Na gũkũ kuma kiumia kĩa makĩndũ mũthĩ gĩtina kũngũĩrwo na njĩra nene ta ũrĩa gĩkũngũyagĩrwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka gwa kĩng'ũki gĩa corona. Makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Nyandarua na Murang'a magĩkũngũĩra kiumia gĩ kirugurwa mitaratara miruru ya kuhurana na mũrimũ wa COVID-19. Maũndũ mamwe nĩ macenjetie icoria kũndũ kũnene nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ. Aramithi gũtigathambanio magũrũ. Rĩu na mũndũ ũrĩa ũthambagio mũthenya ũcio ndagoke gũthambio tondũ ti kũrega tũrarega gũthambania nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo. Sawa sawa. Nĩ tũkoragwo na itĩa rĩa Eucharistia hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio. Mwaka ũyũ maũndũ macio mothe gũtirĩ. Ĩndĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mũngano wa atungatĩri ni umenereirie kuhigwo kwa nyumba cia ihoero kihinda-inĩ gĩkĩ. Na wakati wanapofunga vilambo wanafunga pia kanisa. Swali ni ya kwamba kulingana na nyinyi kanisa na klabu ni sawa. Hiyo interfaith council kama wangeongoza serikali vizuri na waonyeshe umuhimu wa kanisa hatungekuwa na shida. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Zipora wa Kariuki. Thirikari nĩ yũrĩtie hũthĩre ũhoti wayo wa kĩmbeca gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ mamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK Timothy Ndambuki akiuga mbeca iria thirikari ĩbangĩte gũkahũthĩra gũtabania kura ya mawoni ma mũingĩ cibatiĩ kũhũthĩrwo kũrũgamĩrĩra ngarama ya njanjo kũrĩ Akenya othe. Rais ameanzisha, jana alichanjwa na tukaona. Sasa wale wengine tuchanjwe. Waache siasa ingine ya huko village huko kijijini na kati. Badala ya kusikia ni 1 million na Kenyans we are about 44 million. Afadhali tusimamishe referendum ambayo inaweza kukosa a lot, tupate chanjo kila mtu, tuhifadhi maisha kuliko kufanya siasa cha ujinga. And that is my own view. Na mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kakamega Elsie Muhanda ũrĩa ũrĩtie Kenya na mũno makĩria arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ meyumĩrie kũheo njanjo ya mũrimũ ũcio. Mambo ya corona, it is not a joke. This weekend I buried 3 friends. Tafadhali tusiogope, muende kuchukua chanjo, haswa wale mko na miaka ya bamba 50 kama mimi. Kuna mahospitali mbalimbali inapeana hiyo chanjo. Tuthiĩte oro wega na hatirĩ nganja mohoro maya maragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Andũ erĩ nĩ makuire hau na wangĩ mũgwanja magurara thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũgũthana na rori ya gũkua maguta itũũra-inĩ rĩa Kapmaka mwena wa Chepsil barabara-inĩ nene ya kuma Kericho gũthiĩ mwena wa Naikuru. Na gĩkĩra ndeto na mũkonde mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo ya Kericho Cyrus Gĩcunge augĩte ngari ĩyo nini mũthemba wa Toyota Wish ĩkũgeragia kũhĩtũkana na rori ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio hanĩkire. Arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ-inĩ nene ya Kericho kũrĩa marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. He overtook another motor vehicle at a sharp corner and in the process
It hit the front right side wheel of the oncoming petrol tanker, and there was extensive damage to the Toyota Wish. 2 female passengers died on the spot, and then the rest of them were taken to the Kericho Level 5 hospital where they are receiving treatment. Police were told they had 9 people inside plus the driver. They were heading to Kericho. Na riboti yo yake kurumira ikuũ cia andũ erĩ mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kericho nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njĩra nene na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000 rĩu arĩheagwo 50,000. Namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa view sasa, ũthiĩ expressions, upload video yaku na wĩreje ciaku like wĩhotanĩre mbeca. Mbeca ikĩrĩho. Jichanue na data save. Riu no honokie data thĩinĩ wa thimũ yaku na njĩra hũthũ mũno ya kũhihinya *544# hihinya namba 8 data management select data save. Kuma hau nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhonokia data ciaku wa reduce speed. Kũmenya ici cia Jichanue na data save nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hello. Hello. Nijitagwo Jeff kule twena Nyox wakata. Wende ukoretwo wikite shopping na copy. Nĩngoragwo ngĩcakiria na kopia. Tatwire wikaga atia? Njethaga mbia hau haitũ nĩ harĩ agency ngamũnengera mbeca akandehera indo. Ũguo no wĩre Mũkenya wĩna kũu agatũmagĩra kopia handũ hatindaga agĩtiga mawĩra make. Agĩrĩirwo gũtũmĩra kopia. Marĩtwa maku no? Mĩrũ wa Njirũ wa Nderi. Mĩrũ wa Njirũ wa Nderi. Ũkoragwo Mũrang'a ha? Mũrang'a mwena wa Gĩthambo. Asante sana. Ucio no waigua mũirĩtu ũcio? Nĩndamũigua ũcio rĩu nĩ ũmwe wa arĩa tũrauga atĩrĩrĩ mamenyete thiri hũthia mũtũrĩre kopia wĩkĩrwo shopping. Mwĩkinyie harĩ agent wa kopia mũrĩ atano. Mwĩtie ũrĩa yanyua indo ihanaine kuma fly-inĩ ya 255 nĩguo mũheo discount ya 5%. Ningĩ no wĩtie oda yaku kũhĩtũkĩra *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka Kopia na watafikisha mashinani. Haha tũroraga maũndũ torĩa marĩgariũra, maũndũ megiĩ ũteti, wonjoria, gĩthomo, ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũtũrĩre waku. Tũmaroraga na ritho rĩa mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ matiganĩte makĩmarora na ritho rĩa mwandĩki. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ tũkĩhagaria. Manyitĩtwo ũgeni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. We wakini njĩra hitho nĩkĩ ng'ombe ciaku citagũthĩnagia ona hanini? Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũtarĩ ũcamba? Niĩ ndĩ wa Champion. Aya ate Champion? Ĩni Champion maguta ma gũkama ng'ombe marĩa mathondeketwo wega na ũmenyereri na nĩ mororo harĩ mũkamo wa ng'ombe na moko maku, na marĩ na ndawa cia kũgirĩrĩria na kũhonia ironda na kũimba, na nĩ mororohagia ngothi cia mahiũ maku. Na to ũguo tu, ina dichlorophene ĩrĩa ĩninaga bacteria iria irehaga mĩrimũ ta mastitis na ndũthũkagia ngothi cia ng'ombe ciaku, kwoguo njaũ ciongaga citarĩ na wasiwasi. Agĩrĩria ũrĩmi waku wa iria na maguta ma gũkama ma Champion Milking Salve. Nimo maguta mega harĩ mahiũ maku. Champion Milking Salve yonekaga duka-inĩ ciothe. Bidhaa bora kutoka Unga Farm Care.
Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu, usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati ya na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Kana Nutritious Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima uthondekeirwo guku Kenya ni Giant Millers. Mutu uyu wi cama na ni muhuthu muno kuruga ngima. Uronekana na ithimi ngurani guothe thiini wa masupermarket na ono ngienda gutuika distributor no warie na Giant Millers. Tutikirokanire ruciu tukihagaria ngome Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima uthondekeirwo guku Kenya ni Giant Millers. Mutu uyu wi cama na ni muhuthu muno kuruga ngima. Uronekana na ithimi ngurani guothe thiini wa masupermarket na ono ngienda gutuika distributor no warie na Giant Millers. Tutikirokanire ruciu tukihagaria ngomenyithie cia Kana Nutritious Maize Meal, ladha ya maisha. Njoguna wa irimu karuibo ihindi ria mundu arenda kinyuo kiega niki akoragwo agietha. Mundu akoragwo agietha njohi ya gikiro kia iguru, njohi irabacirira muhuko na njohi ikumunyotora. Na riu njohi yo nionekaga ikuo njohi ino, na njohi ino ni ya Senator Keg. Njohi irabacirira uturo wa Mukenya. Ici ndingihinyiria haha niguo nitucemanie hwaini tugicua chanjo. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. We mwega rucine? Ndi mwega biũ. We witagwo atia? Njĩtagwo Mũthama. We mwena gani? Ndi kũndũ gwĩtagwo kwa Maiko. Kwa Maiko haha Gĩthũngũri. Wĩkaga atia? Ndutaga wĩra wa boda boda. We mũndũ wa boda boda? Muthenya ũmwe thũkũmaga ta kĩũguo? Muthenya ũmwe. Rĩu wĩra ti mwega ũguo nĩ nyinũkaga na ciringi 500 ũguo. 5? Reke mbembe ĩno ya kata ĩkwĩre nĩkĩ gĩatũma tũkũhũrĩre. Mũthama, rĩu tũka Valentine's ĩno nĩgetha tũthondeke Valentine yaku. Nĩ orete thimũ yaku harĩa message? Ndamba gũtũngwo nĩ message ndakiuga Ngai arogocoma. Yauga atĩa? Yaiga nĩ ndahotana rigana rĩa. Na rĩu wĩna cio thimũ-inĩ? Ndona message ngwĩciria tondũ ndacoka ndona namba yanyu to nĩ ngo ndĩmĩsave ferry. Wamenya nĩ ũguo. Ndamenya Ngai nĩathondeka njĩra. Bas no igua. Congratulations mũndũ wĩtagwo Mũthama. Aya, asante sana brother. Thank you very much. Pigwa jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu. Pigwa jeki. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ Kĩmwetu ũine rũrĩa rũitagwo nĩ andũ arĩa rathime tũnua twao atia Erohimu Ngai arĩ mũthenya ũmwe tu nginya COVID ĩthire wone wega Ndũkanare kĩokie mũthenya ũrĩa mũndũ kwaga nĩ kũrwara. Ndũkanare kĩokie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ. Ndũkanare kĩokie no ngĩgakĩa mũthenya ũcio. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu. Ũine rũrĩa rũinũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao. Erohimu Ngai arĩgeria mũthenya ũmwe tu. Rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe. Narĩ na mũrwaru ma
Urarora hau utari kirigiriro mano ekuhona okiundu kimwetu Erohimu ngai eria muthenya omwetu wegarira thele na kuri ori wone wega rwimbo rwega muno makiria backup uraigua soprano ni wa Muratha, bass ni Simon Kibe wakirwa atia muthenya wa Sunday. Karibu sana wa Muratha. Asante. Tukiambiriria tafarira itu ya kuri undu na he na kuri undu na he ni kuga ati kuri maundu mareko ni andu na muno makiria tukirongoria arume nginya andu makorania he kai kuri undu na he kai guthiaga atia maundu macio nimo tukoragwo tukiaririria muthenya wa umuthi ni tariki 28 mweri ni wa 3 mwaka wa 2021 gakugeithia na gakunyita ugeni thiini wa tafarira itu muthenya wa umuthi turaikiria tuoro hanini tucokererie nigetha twambiririe ndereti itu na muthenya wa umuthi kuringana na uria wa Murathe hariirie na nie kuringana na mwena uyu uria ndibangite na manama twina maundu maingi githitiguo maingi muno makiria maingi we no reke twambe twikirie tu hanini twamukire ndumiriri ciri haha cia wonjoria na nie ngwenda kwambiriria na gukwira uhoro wigie besha iria ciri guku kwa Inoro, besha itarathira gwakia gwatuka andu no kugia maragia besha na miturire yao gacenjia na njira nene muno makiria andu maraheo ciringi 1,100 angi 200 2,300 aria angi airtime ya ciringi 3,000 na nginyagia uhoro wigie kwihotanira smartphone ni uhuthu muno makiria na ukugura voucher ya ciringi 100 tu kugerera paybill number 5668989 waigua ni kugura voucher ya ciringi 100 ndirakwira atiriri ugubatara tu o gutuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 wona thimu yaku ya gwitia account ukandika kiugo Inoro na manama we ugacoko gaikara hau ukahorera ukira ngai waku tu atume muthenya umwe tu ukinye nigetha nawe wihotanire besha ici niguthi na mbere gikwiraga uhoro wigie uria andu marehotanira besha ici na uria we ugutungwo ni munyaka ucio. Insurance Regulatory Authority ni mari na ndumiriri kuri muingi wothe wa bururi no mende utaukwo ni maundu megie life insurance, education policy, domestic package na ingi nyingi. Tutikirokanire o rucine tukihagaria mitambo-ini Inoro FM tukuthathaurira makiria ici cia kuma kwa Insurance Regulatory Authority. Tawicirie nguhurite njeki ya airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya wanga kana nguhure njeki ya ciringi 1,100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura voucher na ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro wigurire voucher wigirio draw-ini na wahota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana besha farifari o riu gura voucher na ciringi 100 tu kugerera paybill number 5668989 account number na Inoro wigurire voucher yaku na ithuĩ tukuhure njeki. Njuguna wa Wairimu karwimbo hindi ria mundu arenda kinyuo kiega niki akoragwo agietha mundu akoragwo agietha njohi ya gikiro kia iguru njohi irabacirira muhuko na njohi ikumunyotora na riu njohi iyo nionekaga ikuo njohi ino na njohi ino ni ya Senator Keg njohi irabacirira uturo wa Mukenya ici ndingihinyiria haha niguo ni tucemanie hwaini tugicua chanjo garume mero atiriri ni ati nginya ni ndaranirio hau ati riu njuko na mucenecia yuma kuri atumia ciacokereire arume ona githayani ari gakuina ona atumia maracigua na arume una watugutharia tutigarite mau ni hatigarire aiya kwina arume mathukagiria ria ngiritwa ona ni marathomeirwo muno mathiko-ini ma waciama ni Bishop JJ niguo mame atiriri kai mukire tene munganie ndeto na kamera icio mwene cio coke muthimutinie haria mukwenda muthimutinie haria muraigua tari ho hangĩendia muno niguo mugakora andu nginya barabara andu magwite na ngari andu ni kuri kaya marakaya niguo mukamera mukamba kuhura mbica andu ambe mateithie ri ambe muhure mbica mutume Facebook nigetha ukorwo uri wa mbere nigetha wonekane niwe uma wa mbere riu arora arabu tweke atia bure kabisa saitani
Noge na subscribers aige. Noge na subscribers maigi. Ati ugathia nginya kuhura. Wewe uma wa mbere kuheana ndeto cia mundu ukite, mundu wina family, mundu wina ciana, mundu wina andu ake, wewe niwe uma wa mbere. Nigetha wira gwate ati niwe woimire nacio. Riu wauma nacio twete ati riu. Ndona mutugo uyu haria uthiete ri, andu marorete riu gukoragwo nginya mochari. Riu ona Bishop JJ ameraga atiriri ati media house teno ri ndeto cigithire raini ni kuri andu marutaga wira cimetagwo editor niguo nigetha ma edit undu rotari mundu urateithia undu uri ungisikia andu undu uri ungithukia andu ngoro ukeherio no riu ma bloggers mara mekuo ri na mandu mareita media houses mayurite guku thimu-ini ri wira wao ni ucio mundu na gathimu gake ya miciene makiaragia maundu moru niguo magicocagira andu gutigana makirumaga thamaki riu gutiri kindu kiuruta andu kuruma muthamaki ndio yaigua andu ria mararia ndeto cia president ona guku ndona marandika niguo no akorwo ehitie ona no akorwo ti mwega niguo ona no akorwo ndareka uria we ungienda but respect the authority niguo ukiari uhoro wake ukaragia ukiari uhoro wa president muthure witiririo maguta hau ni ngai maundu macio nimo makirikuo mehe nyingi na mutugo cio no guthira by the way andu ni megutiga mundu giake kiri kimukora kiboko niguo oguo rakenera ugitangatha uru andu aria angiri giaku gikiri riko ndweterere ona wero waku ruragiuka rundu ndakwira atiriri mariboti ukoya ndakwira atiriri nginya uri nginya umemerekie hari urorete ri ithe ndurakionera andu angi nginya mutu ni urikitie guiteka. Yes. Anyway, wa muratha karibu sana. Yes. Tha inyeka hitukia ndagika 38 na ni njui watinda wega. Ni ndatinda wega. Tari na kauru na kanini. Andu ni marongereirwo mathaa ma gutengatengera kuria marenda guthii. Niguo Koguo ni mathaa ma rucini ndengerire Kirinyaga. Na ndacoka. Na ndathii andu hauma na andu anduthi. He gwitagwo ni maritwa mamakirijaga manjuraga riu hau ni manandu anduthi o hau utanakinya haria Alex wa Jamii Pishori akoragwo nguricikana uria hetagwo andu acio manjira ndimugeithie no kuhitukira hitukira hau mamwe andu a fiu egucemanagia nundu akamucemanio kanini na ndakimariria ni wega uguo ndauma hau ni thire ria giceru CK na ndahunjia ndagika 20 niguo na kuona ku ndatumwo njuke ngurehere ngeithi ciao ni ndakena muno na ndageithika ndakihunduka riu ikiuga ni ikinye mathaa macio mangingiuma guku mucii thabari ni ciakuhire riu mundu na ndaigua ateguthiite kunene riu uhoro ucio wakirika uguo wega muno iguru ria mothe kwina mathina maingi ni gukwitwo muno nikio ndakwira uge muthenya umwe Ngai ni aritwikira kiundu niguo na kiundu kiria Ngai egwika ni gutuninira ruo ruru tondu urakira wahurirwo thimu ni mundu ukaigua haya haya ukaigua haya niguo gwathii taru he mundu wanyandikira message oro riu etagwo Maina endagia ngari haha Limuru Road etagwo Maina wa Time Star Maina wa Time Star nyandikira message oro riu na ni ngari mendagia hau Kiambu Road I mean Limuru Road atira mutumia wake ni arikia kumutiga na maundu makihana uguo iguru ria mothe ni ngoragwo ndimbo bodi ya Kanjuri Kanjuri Boys ni ngoragwo ndi wa bodi iyo kuna kuni gukwita mutungatiri wa PCA Kirimara West niguo PCA na niwe moderator na niwe minister in charge wa Mutheu Parish iria ithini wa Magutu Ward mutungatiri ucio narikiti gukua na tukoragwo nake bodi ni arabutagwo Reverend Muiya niguo nake ni atutigite tukoragwo nake bodi ni ya Kanjuri nake ni athiite na ni akahurukia muthenya wa Jumatano na mutungatiri mwihia ni tugukenda gukiheana macakaya maingi muno kuri family yake kuri kanitha wa ucio wa witagwo Mutheu Parish thiini wa Magutu Ward tuheana macakaya maitu gwi family yake na kuri kanitha ucio na iguru ria mothe gukiri fraternity yothe ya Presbyterian na hari kanitha wa mwathani wothe tondu naguo ni wakigia na igutha inene mutungatiri ucio ni aramatungatite na magakimwenda turai nake bodi-ini iyo na ni arikitie gututiga pore sana kuri acio sande ngikuhe ngeithi nyingi ngikuhe he muthuri wa ngeithi athuri makena twatinda tukenete no aririkana story iyo he muthuri mwa ngeithirie maita maingi muno maita maingi ngeithi agoka ka ngeithi aringi tondu niwe Vikas Warden kanitha-ini wa ACK wa Kiogora niguo kanitha-ini wa ACK wa Kiogora muthuri ucio etagwo ithe wa Mburu na muthuri ucio ni angeithirie ta maita matatu na no igua nginya onora gutarageithania na moko anjira na ni arikitie gututiga
pore sana kuri acio sande ngikuhe ngeithi nyingi ngikuya he muthuri wa ngeithi athuri makena twatinda tukenete no aririkana story iyo he muthuri mwa ngeithirie maita maingi muno maita maingi ngeithi agoka ka ngeithi aringi tondu niwe Vikas Warden kanitha-ini wa ACK wa Kiogora niguo kanitha-ini wa ACK wa Kiogora muthuri ucio etagwo ithe wa Mburu na muthuri ucio ni angeithirie ta maita matatu na no igua nginya onora gutaraga ithanie na moko ajira kiano guo report hana gutongitwa kuheana haha andu wa Mukurwa-ini thira Mukurwa-ini AIPCA Mukurwa-ini rwa thayo kanitha witagwo kwa rwa thayo na tumana mundu witagwo Bishop Jenga Peterson Jenga mwena ucio ni thia kanitha na kuruku ndakirwo ndaka guku ngugeithie ni andu aku rwa thayo AIPCA na muno makiria MCA wa ku Mukurwa-ini etagwo Gatheru wa Mai mundu rutete wira muno makiria gicigo kiu na ningicoka uguo ngicokereria ndakirwo hari mutumia uhurukite kure mwena wa Kasambara etagwo Susan Nyawira shushu wa Githu na pole sana kuri family yo ndandikirwo message yo ni muthuri etagwo chairman kana itho wa Kinyanjui kuma mwena wa Kasambara ona no tukumera pole na family yo yothe ya shushu wa Githu wakijana makamuhurukia muthenya wa Thursday kiumia giki maundu ni maingi muno makirio na message nyingi turandikirwo ni andu iyundu na iyundu ngwiciria icio na ni cio riu muno kuri undu na he ndiakwira atiriri maundu maria mekuo tha ici ri tugweterera Ngai niguo onacio tutanagweta maritwa mao ri muikare muyo na inyu no turamwiciria na ihinda riri iritu uguo tukiraniririe uguo na twetere Irungu Makungu aroiga ni akuithirie brother yake Irungu Makungu ithe ndwakimumenya Gikuyu arauga tumuhere macakaya ni undu ni atigitwo ni brother yake witagwo Kang'ethe wa Ngugi aka by Low Farm Githembe Kahubu Muranga na nitukamuhurukia Tuesday Makungu Ngugi thanks riu nake Irungu Makungu ni akuithitie brother yake riu maundu makiri maingi na magathi uguo ira kurari no thoni wa mwanake witao gitao wa mutungatiri Cogi urari wari muru ha furaha hau uguo na kuo no ndiraguthukite ho ndia kanyinyi ndirerwo ndikimrehere ngeithi ciao mugiciamukire riu tukicoke tweherere hau tuthiete uguo muthenya wa Juma ni kiumia ni twarireirie uhoro wa bill ya Karuma bill ya Karuma yoigaga ati muthuri ri I cannot be mourning my wife should not be mourning me on that other side. Yes. And the side chick that I had is busy petitioning in court. Indo ciakwa. Leo billion yo Karuma atwarite bunge. Mutumia wakwa ndangikorwo akindirira mwena uria. Nake muhiki ndirona gathi kuigire ithatu ri. Nake mwena uria ungi agipetition indo ciakwa nigetha magayane na mutumia wakwa. Na ningiongerera ngiuga atiriri. O kou muthuri ucio arariri marariagara hana muhiki ucio ri. Niguo. O mundu aikare no ra muthuri wake aramutigire rwekwa ari muthuri waku kurura murarikanire na nye korwo ari muthuri wakwa kurura turarikanire reke haya mundu guthi guthini uri ungi tondu akoro ni kuhiki wahikagio mutumia wake ri ni ungi ahikirio no korwo introduce to kuri mutumia uria mukuru no akorwo ake introduce ro ri tugugika ate ungitiga tugutikirie na tukuherere ni kumera na karia mundu atuite riu ni kweherera nawe ugakimenya atiriri uhoro kinyete hau ni uhoro guthira ikaro uguo na andu ara mandikire nginya na mandikire Facebook magagi support uhoro ucio na andu aingi makihana ni ma support Karuma we uraria indo cia muthuri wene akua uigano ni kiurite utie guthii gutindo gitanga mutumia rira mutumia arageria gwibanga uria guikara ati we hau ugiclaim indo iria mathukumite and who told you ati muthuri ucio no gukora gwa thukumite ona mutumia agithukumite niki kingituma indo iria nie thukumite okay ngugaire kai we utarathukumaga iyo nawe ndio turagayanaga muthuri ri kai we utarathukumaga nigetha nie kira tuthukumite nake tugacokaniriria okay ngugaire ko kiendete ati onawe kai we utangibanga wethe indo ciaku I mean indo iria twethete no waugire ni muthuri wiki uthukumaga ona ni gukorwo ona kondi rutaga wira ndi housewife gukorwo ndi muikariirie nyumba uguo nigetha thia gathukumia rehe bia ndimureragire ciana that's something na ni wira ndiraruta na ndi ko sacrifice ta maundu makwa na muhikio waku na kadona ka gutare bia
tukwenda kugio twikarite gacingoru atakireho ndukwenda kugio hindi yo twaikaraga haria gasturu-ini atakireho na aronekire hindi ria maundu mararikire no wega twirane atiriri tueshimiane tafadhali anyway tueshimiane na tueshimiane uhoro ucio turaukinyia hau na tukiuga tutikucokera ringi riu muthenya wa muthiri ndenda twariririe kindu very sensitive na ndauga ni sensitive tondu ino tungiaga kumenyita wega mahiga maria tungihurwo ni atumia nirona riu atumia riu guti utai na riake ihiga na ni mari nyitete ugo nigetha maigura turenda kuga na magika ugo macambiki makire okuo no marauga makire okuo niguo niturona ninyonire Jeff andikite social media akauga andu maiguirirwo tha muno andu amekaga events imagine shiraha gukire na rimwe tu ni mahutitio muno events shiraharaga noguo na ninyonire akiuga andu acio metikirwo maiguirirwo tha niguo na Ngai amateithie nigetha o mundu agie na ihinda ria gukinyukia level eo engi riu twina muini umwe ha witagwo Gacara thikũ ici aranjirie ndagia uki tondu ni muini na gwa kuina gutiri ndageri kuyuria atiriri wa muratha na ni wega ona no agweta kaundu kau na nigugite ona twakinya guku ni ngukwira ni ndoka ngiuma mwena ucio wa Nyeri na ndakora kajamu haria between Githurai na Githurai 45 na Roysambu hena jamu yoka hau na wona yahinguka ndinamenya gitumi kia gukorwo na jamu iyo I can tell you ni gwiciragia ni mutino wa barabara onekana hau do you know what is happening hena kaundu karathi na mbere hau hakagia jamu mugaforwo ni meici hau ni andu matunywo indo ciao hau ngari-ini ni andreiga actually ona gwiciragia ni accident mugani mutino wonekana anake marahura icio cia ngari na kuhingo na kwa sababu hiyo haikatishi kufanya yale ambayo tunayasherehekea. Magongona mai kanitha-ini ciothe cia kaunti ya Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Naikuru kuria nyumba ciothe cia ihoero ihingitwo. Magongona maya magibangirwo guthio na mbere kaunti-ini ingi makirumirira mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri bururi-ini. Kaunti-ini ya Nyandarua mwena wa Nyahururu, muthikafu Joseph Batia na muthikafu Luigi Payaro makioerera kuria akristiano kuoya ihinda riri gwitheria na kuhoera bururi matekuingiria unyui-ini wa njohi. Kwa kwamba wazee wiki hii juma hii tusikunywe pombe na Wakristo tafadhali, wiki hii ni Holy Week. Holy ni kusema nini? Takatifu, na Mungu ni takatifu. Na guku kuma kiumia kia makindu muthi gitina kungwirwo na njira nene ta uria gikunguyagirwo miaka iria ingi ni undu wa guka gwa king'uki gia corona. Makanitha matiganite kaunti-ini ya Kirinyaga, Nyandarua na Murang'a magikungwira kiumia kirungurwa mitaratara miruru ya kuhurana na murimu wa COVID-19. Maundu mamwe ni macenjetie icoria kundu kunene ni undu wa kiundu giki aramiri gutigathambanio maguru riugio na mundu uri uthambagio muthenya ucio ndagoke guthambio tondu tikurega turarega guthambania ni kiundu giki gikuo sawa ni tukoragwo na itia ria Eucharistia hwaini muthenya ucio mwaka uyu maundu macio mothe gutiri. Indi kaunti-ini ya Kajiado muungano wa atungatiri ni umenereirie kuhingwo kwa nyumba cia ihoero kihinda-ini giki. Na wakati wanapofunga vilambu wanafunga pia kanisa. Swali ni ya kwamba kulingana na nyinyi kanisa na kilabu ni sawa. Hiyo interfaith council kama wangeongoza serikali vizuri na waonyeshe umuhimu wa kanisa hatungekuwa na shida. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Zipora wa Kariuki. Thirikari nĩ ũrĩtie hũthĩre ũhoti wayo wa kĩmbeca gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ mamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Rĩrĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK Timothy Ndambuki akiuga mbeca iria thirikari ĩbangĩte gũkahũthĩra gũtabania kura ya maoni ma mũingĩ cibatiĩ kũhũthĩrwo kũrũgamĩrĩra ngarama ya njanjo kũrĩ ya Kenya othe. Rais ameanzisha, jana alichanjwa na tukaona. Sasa wale wengine tuchanjwe. Waache siasa ingine ya huko village huko kijijini na kati. Badala ya kusikia ni 1 million na Kenyans we are about 44 million. Afadhali tusimamishe referendum ambayo inaweza kukosta a lot
tupate chanjo kila mtu, tuhifadhi maisha kuliko kufanya siasa cha ujinga. And that is my own view. Na murugamo wake ni unyitetwo baru ni murugamiriri wa atumia kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda uria uritia Kenya na muno makiria aria mena ukuru wa miaka 50 guthii na iguru meyumirie kuheo njanjo ya murimo ucio. Mambo ya corona, it is not a joke. This weekend I buried 3 friends. Tafadhali tusiogope, muende kuchukua chanjo, haswa wale mko na miaka ya bamba 50 kama mimi. Kuna mahospitali mbalimbali inapeana hiyo chanjo. Tuthiĩte wega na hatirĩ nganja mohoro maya maragukinyire mwe kwa mwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Andũ erĩ nĩ makuire hau na wangĩ mũgwanja magurara thutha wa ngari ĩrĩa ĩmakuĩte kũgũthana na rori ya gũkua maguta itũũra-inĩ rĩa Kapmaka mwena wa Chepsil, barabara-inĩ nene ya kuma Kericho gũthiĩ mwena wa Naikuru. Na gĩkĩra ndeto na mũkonde mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo ya Kericho Cyrus Gĩchunge augĩte ngari ĩyo nini mũthemba wa Toyota Wish ĩkũgeragia kũhĩtũkana na rori ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio hanĩkire. Arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ-inĩ nene ya Kericho kũrĩa marathiĩ na mbere na gutangikirwo. He overtook another motor vehicle at a sharp corner, and in the process it hit the front right side wheel of the oncoming petrol tanker, and there was extensive damage to the Toyota Wish. 2 female passengers died on the spot, and then the rest of them were taken to the Kericho Level 5 hospital where they are receiving treatment. Police were told they had 9 people inside plus the driver. They were heading to Kericho. Na riboti iyo ya kĩeha kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ erĩ mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kericho nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njĩra nene, na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000, rĩu arĩheagwo 50,000. Namba 2 akaheo 20,000, nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa view sasa, ũthiĩ Expressions, upload video yaku na wĩreje ciaku like, wĩhotanĩre mbeca ikĩrĩ ho. Jichanue na data save. Riu no honokie data thĩinĩ wa thimũ yaku na njĩra hũthũ mũno ya kũhihinya *544# hihinya namba 8 data management select data save. Kuma hau nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩhonokia data ciaku wa reduce speed. Kũmenya ici cia Jichanue na data save, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Halo. Hello. Nijitagwo Jeff kule twina Nyox wakata. We nĩ ũkoretwo wĩkĩte shopping na copy. Nĩngoragwo ngĩcakiria na kopia. Ta twĩre wĩkaga atĩa? Njethaga mbia hau haitũ nĩ harĩ agent ngamũnengera mbeca akandehera indo. Ũguo no wĩre Mũkenya wĩna kũu nja agatũmagĩra kopia handũ hatindaga agĩtiga mawĩra make. Agĩrĩirwo gũtũmĩra kopia. Marĩtwa maku no? Mĩrũ wa Njirũ wa Nderi. Mĩrũ wa Njirũ wa Nderi. Ũkoragwo Mũrang'a ha? Mũrang'a mwena wa Gĩthambo. Asante sana. Ucio no waigua mũirĩtu ũcio? Nĩndamũigua ũcio rĩu nĩ ũmwe wa arĩa tũrauga atĩrĩrĩ mamenyete thiri hũthia mũtũrĩre kopia wĩkĩrwo shopping. Mwĩkinyie harĩ agent wa kopia mũrĩ atano, mwĩtie order yanyu ya indo ihanaine kuma fly-inĩ ya 255 nĩguo mũheo discount ya 5%. Ningĩ no wĩtie order yaku kũhĩtũkĩra *874# kana kopia.co.ke. Nunua kutoka Kopia na watafikisha mashinani.
haha turoraga maundu toria maregariura maundu megi uteti wonjoria githomo urimi na maundu mangĩ maingĩ maria marahutia muturĩre waku tumaroraga na ritho ria mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maundu matiganĩte makimarora na ritho ria mwandĩki. Nĩ mũthenya wa Jumatatu thaa 1:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ tukihagaria. Manyitĩtwo geni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. We wakini njira hitho niki ng'ombe ciaku citaguthinagia ona hanini? Ni mũrĩmi ũrĩkũ ũtarĩ ũcamba? Niĩ ndĩ wa Champion. Aya ate Champion? Eni Champion ni maguta ma gũkama ng'ombe marĩa mathondeketwo wega na ũmenyereri na nĩ mororo harĩ mũkamo wa ng'ombe na moko maku, na marĩ na ndawa cia kũgirĩrĩria na kũhonia ironda na kũimba, na nĩ mororohagia ngothi cia mahiũ maku. Na to ũguo tu, ina dichlorophene iria ininaga bacteria iria irehaga mĩrimũ ta mastitis na ndũthũkagia ngothi cia ng'ombe ciaku, koguo njaũ ciongaga citarĩ na wasiwasi. Agĩrĩria ũrĩmi waku wa iria na maguta ma gũkama ma Champion Milking Salve. Nimo maguta mega harĩ mahiũ maku. Champion Milking Salve yonekaga duka-inĩ ciothe. Bidhaa bora kutoka Unga Farm Care. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu, usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati ya na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Kana Nutritious Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima uthondekeirwo guku Kenya ni Giant Millers. Mutu uyu wi cama na ni muhuthu muno kuruga ngima. Uronekana na ithimi ngũrani guothe thiini wa supermarket, na ono ngienda gutuika distributor no warie na Giant Millers. Tutikirokanire ruciu tukihagaria Ngome Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima uthondekeirwo guku Kenya ni Giant Millers. Mutu uyu wi cama na ni muhuthu muno kuruga ngima. Uronekana na ithimi ngũrani guothe thiini wa supermarket, na ono ngienda gutuika distributor no warie na Giant Millers. Tutikirokanire ruciu tukihagaria ngomenyithie cia Kana Nutritious Maize Meal, ladha ya maisha. Njoguna wa Wairimu Karuibo ihindi ria mundu arenda kinyuo kiega niki akoragwo agietha. Mundu akoragwo agietha njohi ya gikiro kia iguru, njohi irabacirira muhuko na njohi ikumunyotora. Na riu njohi iyo nionekaga ikuo njohi ino, na njohi ino ni ya Senator Keg. Njohi irabacirira uturo wa Mukenya. Ici ndingĩhinyiria haha niguo nitucemanie hwaini tugicua chanjo. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. We mwaga rucine? Ndi mwaga biũ. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mũthama. We mwena gani? Ndi kũndũ gwĩtagwo kwa Maiko. Kwa Maiko haha Gĩthũngũri. Wĩkaga atĩa? Ndutaga wĩra wa boda boda. We mũndũ wa boda boda? Muthenya ũmwe thũkũmaga ta kĩũguo? Muthenya ũmwe. Rĩu wĩra ti mwega ũguo nĩ nyinũkaga na ciringi 500 ũguo. 5? Reke mbembe ĩno ya kate kwĩra nĩkĩ gĩatũma tũkũhũrĩre. Mũthama, rĩthĩ tũka Valentines ĩno nĩgetha tũthondeke Valentine yaku. Nĩ orete thimũ yaku garĩa message? Ndamba gũtũngwo nĩ message ndakiuga Ngai arogocoma. Yauga atĩa? Yaiga nĩ ndahotana ngirigana rĩaku. Na rĩu wĩna cio thimũ-inĩ? Ndona message ngwĩciria tondũ ndacoka ndona namba yanyu to nĩ ngo ndĩ message ferry. Wamenya nĩ ũguo. Ndamenya Ngai nĩ athondeka njĩra. Bas no igua. Congratulations mũndũ wĩtagwo Mũthama. Aya, asante sana brother. Thank you very much. Pigwa jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shiringi 3,000 smartphone ya Waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oriu. Pigwa jeki. Inoro FM. Ona mburoka
kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu Kimwetu oinero ria roitagwo nĩ andũ arĩa rathime tũnua twao atia Erohimu Ngai arigire mũthenya ũmwe tu nginya covid ĩthire wone wega ndukanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ mwanga nĩ kũrwara ndukanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndukanareke okie no ngĩgakia mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ Kimwetu Oinero rĩa roinyoragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu Ngai arĩgeria mũthenya ũmwe tu rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ kĩmwe nawe na mũrwaru ma urarora hau ũtarĩ kĩrĩgĩrĩro ma no ekũhona kĩũndũ Kimwetu Erohimu Ngai arĩgeria mũthenya ũmwe tu wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega rwĩmbo rwega mũno makĩria backup ũraigua soprano nĩ wa Mũratha, bass nĩ Simon Kibe wakĩrwo atĩa mũthenya wa Sunday. Karibu sana wa Mũratha. Asante. Tukĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya kũrĩ ũndũ na hĩ na kũrĩ ũndũ na hĩ nĩ kuga atĩ kũrĩ maũndũ marekwo nĩ andũ na mũno makĩria tũkĩrongoria arũme nginya andũ makorania hĩ kai kuri undu na he kai guthiaga atia maundu macio nimo tukoragwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi ni tariki 28 mweri wa 3 mwaka wa 2021 gakugeithia na gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra itu muthenya wa umuthi turaikiria tuoro hanini tucokererie nigetha twambĩrĩrie ndereti itu na muthenya wa umuthi kuringana na uria wa Mũratha harĩirie na niĩ kuringana na mwena uyu uria ndĩbangĩte na mana matwe na maundu maingĩ githĩ tiguo maingĩ muno makiria maingĩ we no reke twambe twikirie tu hanini twamukire ndumiriri ciri haha cia wonjoria na niĩ ngwenda kwambĩrĩria na gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca iria cirĩ gũkũ kwa Inoro, mbeca itarathira gwakĩa gwatuka andũ no kũgĩa maragĩa mbeca na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia na njĩra nene muno makiria. Andũ maraheo ciringi 1,100 angĩ 200,000 2,300 arĩa angĩ airtime ya ciringi 3,000 na nginyagia ũhoro wĩgiĩ kwĩhotanĩra smartphone nĩ ũhũthũ mũno makiria na ũkũgũra voucher ya ciringi 100 tu kugerera paybill number 5668989. waigua ni kugura voucher ya ciringi 100 ndirakwira atiriri ugubatara tu o gutuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989. wona thimu yaku ya gwitia account ukandika kiugo Inoro na manama we ugacoka ugaikara hau ukahorera ukira Ngai waku tu atume muthenya umwe tu ukinye nigetha nawe wihotanire mbeca ici. Niguthi na mbere ngikwiraga uhoro wigie uria andu marehotanira mbeca ici na uria we ugutungwo ni munyaka ucio. Insurance Regulatory Authority ni mari na ndumiriri kuri muingi wothe wa bururi no mende utaukwo ni maundu megie life insurance, education policy, domestic package na ingĩ nyingĩ. Tutikirokanire o rucine tukihagaria mitambo-ini Inoro FM tukuthathaurira makiria ici cia kuma kwa Insurance Regulatory Authority. Tawicirie nguhurite njeki ya airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya Wanga kana nguhure njeki ya ciringi 1,100 guthie na iguru. Ni uhuthu muno gura voucher na ciringi 100 tu kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro wigurire voucher wigirio draw-ini na uhota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana mbeca baribari. O riu gura voucher na ciringi 100 tu kugerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wigurire voucher yaku na ithuĩ tukuhure njeki.
Njuguna wa Wairimu karwimbo ihindi ria mundu arenda kinyuo kiega niki akoragwo agietha mundu akoragwo agietha njohi ya gikiro kia iguru njohi irabacirira muhuko na njohi ikumunyotora na riu njohi iyo nionekaga ikuo njohi ino na njohi ino ni ya Senator Keg njohi irabacirira uturo wa Mukenya ici ndingihinyiria haha niguo ni tucemanie hwaini tugicua chanjo mero atiriri ni ati nginya ni endana irio hau ati riu Njuko na Mucene ciaima kuri atumia ciacokereire arume ona githayani erega kuina ona atumia marasigwa na arume una watogotha haria tutigarite mau ni hatigarire haiya kwina arume mathukagiria aria ngiritwo ona ni marathomeirwo muno mathiko-ini ma waciama ni Bishop JJ niguo mame atiriri Pai mukire tene muganie ndeto na kamera icio mwene cio coke muthimutini haria mukwenda muthimutini haria muraigua tari ho hangĩendia muno niguo mugakora andu nginya barabara andu magwite na ngari andu ni kuri kaya marakaya niguo mukamera mukamba kuhura mbica andu ambe mateithie ri mambe muhure mbica mutume Facebook nigetha ukorwo uri wa mbere nigetha wonekane niwe uma wa mbere riu arora arabu tweke atia bure kabisa saitani noge na subscribers aige noge na subscribers maigi ati ugathia nginya kuhura uma wa mbere kuheana ndeto cia mundu ukite mundu wina family mundu wina ciana mundu wina andu ake we niwe uma wa mbere nigetha wira gwate ati niwe woimire nacio riu wauma nacio tweke atia riu ndona mutugo uyu haria uthiete ri andu marorete riu gukoragwo nginya mochari riu ona Bishop JJ ameraga atiriri ati media house teno ri ndeto cigithire raini ni kuri andu marutaga wira cimetagwo editor niguo nigetha ma edit undu rotari mundu urateithia undu uri ungisikia andu undu uri ungithukia andu ngoro ukeherio no riu ma bloggers maria mekuo ri na mandu mareta media houses mayurite guku thimu-ini ri wira wao ni ucio mundu na gathimu gake ya miciene makiaragia maundu moru niguo magicocagira andu gutigana makirumaga thamaki riu gutiri kindu kiuruta andu kuruma muthamaki ndio yaigua andu ria mararia ndeto cia president ona guku ndona marandika niguo no akorwo ehitie ona no akorwo ti mwega niguo ona no akorwo ndareka uria we ungienda but respect the authority niguo ukiari uhoro wake ukaragia ukiari uhoro wa president muthure witiririo maguta hau ni ngai maundu macio nimo makirikuo mehe nyingi na mutugo ucio ni guthira by the way andu ni megutiga mundu giake kiri kimukora kiboko niguo oguo rake no gitangatha uru andu aria ngiri giaku gikiri riko ndweterere ona wero waku ruragiuka rundu ndakwira atiriri mariboti ukoya ndakwira atiriri nginya uri nginya umemerekie haria urorete ri ithe ndurakiona andu angi nginya mutu ni urikitie guiteka yes anyway wa muratha karibu sana yes thaa inyeka hitukia ndagika 38 na ni njui ni watinda wega ni ndatinda wega tari na kauru na kanini andu ni marongereirwo mathaa ma gutengatengera kuria marenda guthii niguo koguo ni mathaa ma rucini ndengerire Kirinyaga na ndacoka na ndathii andu hauma na andu anduthi he gwitagwo ni maritwa mama Kirinyaga manjuraga riu hau ni manandu anduthi o hau utanakinya haria Alex wa Jamii Pishori akoragwo ninguririkana uria hetagwo andu acio manjira ndimugeithie no kuhitukira hitukire hau mamwe andu a fiu megucemanagia nundu akamucemanio kanini na ndakimariria ni wega uguo ndauma hau ni thire ria Giceru CK na ndahunjia ndagika 20 niguo na kuona ku ndatumwo njuke ngurehere ngeithi ciao ni ndakena muno na ndageithika ndakihunduka riu ikiuga ni kinye mathaa macio mangi ngiuma guku mucii thabari ni ciakuhire riu mundu na ndaigua ateguthiite kunene riu uhoro ucio wakirika uguo wega muno iguru ria mothe kwina mathina maingi ni gukwitwo muno nikio ndakwira uge muthenya umwe Ngai ni aritwikira kiundu niguo na kiundu kiria Ngai egwika ni gutuninira ruo ruru tondu urakira wahurirwo thimu ni mundu ukaigua haya haya ukaigua haya niguo gwathii taru he mundu wanyandikira message oro riu etagwo Maina endagia ngari haha Limuru Road etagwo Maina wa Time Star Maina wa Time Star nyandikira message oro riu na ni ngari mendagia hau Kiambu Road I mean Limuru Road atira mutumia wake ni arikia kumutiga na maundu makihana uguo iguru ria mothe ni ngoragwo ndimbo bodi ya Kanjuri Kanjuri Boys ni ngoragwo ndi wa bodi iyo kuna gukwita mutungatiri mutungatiri wa PCA Kirimara West niguo
PCA na niwe moderator na niwe minister in charge wa Mutheu Parish iria ithini wa Magutu ward. Mutungati ucio nari kiti gukua na tukoragwo nake board ni arabutagwo Reverend Muiya niguo nake ni atutigite tukoragwo nake board ni Akanjuri nake ni athiete na ni akahurukia muthenya wa Jumatano na mutungatiri mwihia ni tugukenda gukiheana macakaya maingi muno kuri family yake kuri kanitha wa ucio wa witagwo Mutheu Parish thiini wa Magutu ward tuheana macakaya maitu gwi family yake na kuri kanitha ucio na iguru ria mothe gukiri fraternity yothe ya Presbyterian na hari kanitha wa mwathani wothe tondu naguo ni wakigia na igutha inene mutungatiri ucio ni ara matungatite na magakimwenda turai nake board-ini yo na ni arikitie gututiga. Pore sana kuri acio sande ngikuhe ngeithi nyingi ngikuya he muthuri wa ngeithi athuri make na twatinda tukenete no aririkana story yo he muthuri mwa ngeithirie maita maingi muno maita maingi aki ngeithi agoka ka ngeithi aringi tondu niwe Vikas Warden kanitha-ini wa ACK wa Kiogora niguo kanitha-ini wa ACK wa Kiogora muthuri ucio etagwo ithe wa Mburu na muthuri ucio ni angeithirie ta maita matatu na no igua ginya onora gutarageithania na moko ajira na ni arikitie gututiga. Pore sana kuri acio sande ngikuhe ngeithi nyingi ngikuya he muthuri wa ngeithi athuri make na twatinda tukenete no aririkana story yo he muthuri mwa ngeithirie maita maingi muno maita maingi aki ngeithi agoka ka ngeithi aringi tondu niwe Vikas Warden kanitha-ini wa ACK wa Kiogora niguo kanitha-ini wa ACK wa Kiogora muthuri ucio etagwo ithe wa Mburu na muthuri ucio ni angeithirie ta maita matatu na no igua ginya onora gutarageithania na moko ajira kiano guo report hano gutungitwa kuheana haha andu wa Mukurwa-ini thira Mukurwa-ini AIPCA Mukurwa-ini rwa thayo kanitha witagwo kwa rwa thayo na tumana mundu witagwo Bishop Jenga Peterson Jenga mwena ucio ni thia kanitha na kuruku ndakirwo ndaka guku ngugeithie ni andu aku rwa thayo AIPCA na muno makiria MCA wa ku Mukurwa-ini etagwo Gatheru wa Mai mundu rutite wira muno makiria gicigo kiu na ningi coka uguo ngicokereria ndakirwo hari mutumia uhurukite kure mwena wa Kasambara etagwo Susan Nyawira shushu wa Githu na pore sana kuri family yo ndandikirwo message yo ni muthuri etagwo chairman kana ithe wa Kinyanjui kuma mwena wa Kasambara ona ono tukumera pore na family yo yothe ya shushu wa Githu wakijana makamuhurukia muthenya wa Thursday kiumia giki maundu ni maingi muno makirio na message nyingi turandikirwo ni andu yundu na yundu gwiciria icio na ni cio riu muno kuri undu na he ndiakwira atiriri maundu maria mekuo tha ici ri tugweterera Ngai niguo onacio tutanagweta maritwa mao ri muikare muyo na nyuno turamwiciria na ihinda riri iritu uguo tukiraniririe ugo na twetere Irungu Makungu aroiga ni akuithirie brother yake Irungu Makungu ithe ndwakimumenya Gikuyu arauga tumuhere macakaya ni undu ni atigitwo ni brother yake witagwo Kang'ethe wa Ngugi aka by Low Farm Githembe Kahubu Muranga na nitukamuhurukia Tuesday Makungu Ngugi thanks riu nake Irungu Makungu ni akwithitie brother yake riu maundu makiri maingi na magathi uguo ira kurari no thoni wa mwanake witao gitao wa mutungatiri Cogi urari wari muru ha furaha hau uguo na kuku no ndiraguthukite ho ndia kanyinyi ndirerwo ndikimurehere ngeithi ciao mugiciamukire riu tukicoke tweherere hau tuthiite uguo muthenya wa Juma ni kiumia ni twaririirie uhoro wa bill ya Karuma bill ya Karuma yoigaga ati muthuri ri I cannot be mourning my wife should not be mourning me on that other side. Yes. And the side chick that I had is busy petitioning in court. Indo ciakwa. Leo billion yo Karuma atwarite bunge. Mutumia wakwa ndangikorwo akindirira mwena uria. Nake muhiki ndirona gathi kuigire ithatu ri. Nake mwena uria ungi agipetition indo ciakwa nigetha magayane na mutumia wakwa. Na ningiongerera ngiuga atiriri. O kou muthuri ucio arariri marariagara hana muhiki ucio ri.
wa mundu aikare no ra muthuri wake aramutigire niguo rakwa ari muthuri waku kurura murarikanire na nye korwo ari muthuri wakwa kurura turarikanire reke haya mundu guthi guthini uri ungi niguo tondu akorwo ni kuhikio ahikagio mutumia wake ni ungi ahikirio na korwo introduce to kuri mutumia uria mukuru no akorwo ake introduce ro ri tugugika ate ungitiga tugutikirie na tukuherere ni kumera na karia mundu atuite yes riu ni kweherera nawe ugakimenya atiriri uhoro kinyite hau ni uhoro guthira no gaikara uguo na andu ara mandikire nginya na mandikire Facebook magagi support uhoro ucio na andu aingi makihana ni ma support Karuma we uraria indo cia muthuri wene akua uiganu ni kiurite uti uthi utindo gitanga mutumia rira mutumia arageria gwibanga uria guikara ati we hau ugiclaim indo iria mathukumite and who told you ati muthuri ucio no gukora gwa thukumite ona mutumia agithukumite niki kingituma indo iria nie thukumite oke ngugaire kai we utarathukumaga iyo nawe ndio turagayanaga muthuri ri kai we utarathukumaga nigetha nie kira tuthukumite nake tugacokaniriria oke ngugaire ko kiendete ati onawe kai we utangibanga wetha indo ciaku I mean indo iria twethete no waugire ni muthuri wiki uthukumaga ona ni gukorwo ona kondi rutaga wira ndi housewife gukorwo ndi muikariirie nyumba uguo nigetha thia gathukumia rehe bia ndimureragire ciana that's something na ni wira ndiraruta na ndiko sacrifice ta maundu makwa na muhikio waku na kadona ka gutare bia tukwenda kugio twikarite gacingoru atakiriho ndukwenda kugio hindi yo twikaraga hara gasturu-ini atakiriho na aronekire hindi ria maundu mararikire no wega twirane atiriri tuheshimiane tafadhali anyway tuheshimiane na tuheshimiane uhoro ucio turaukinyia hau na tukiuga tutikucokera ringi riu muthenya wa muthiri ndenda twariririe kindu very sensitive na ndauga ni sensitive tondu ino tungia kumenyita wega mahiga maria tungihurwo ni atumia nirona riu atumia riu guti utai na riake ihiga na ni mari nyitete uguo nigetha maigura turenda kuga na magika uguo macambiki makiri okuo no marauga makiri okuo niguo ni turona ni nyoni Jeff andikite social media akauga andu maiguirirwo tha muno andu amekaga events imagine shiraha gukire na rimwe tu ni mahutitio muno events shiraharaga noguo na ni nyoni ria kiuga andu acio metikirwo maiguirirwo tha niguo na Ngai amateithie nigetha o mundu agie na ihinda ria gukinyukia level wengi riu twina muini umwe ha witagwo Gacara Gacara thiku ici aranjirie ndagia uki tondu ni muini na gwa kuina gutiri ndageri kuyuria atiriri wa muratha na ni wega ona no agweta kaundu kau na ni ngugite ona twakinya guku ni ngukwira ni ndoka ngiuma mwena ucio wa Nyeri na ndakora kajamu haria between Githurai na Githurai 45 na Roysambu hena jamu yoka hau na wona yahinguka ndinamenya gitumi kia gukorwo na jamu iyo I can tell you ni gwiciragia ni mutino wa barabara wonekana hau do you know what is happening hena kaundu karathi na mbere hau hakagia jamu mugaforwo ni meici hau ni andu matunyo indo ciao hau ngari-ini ni ndaiga actually ona gwiciragia ni accident mugane mutino wonekana anake marahura icio cia ngari na kuhingo ta imagine riu ko ni kuhikio ahikagio mutumia wake ni ungi ahikirio na korwo introduce to kuri mutumia uria mukuru no akorwo ake introduce ro ri tugugika ate ungitiga tugutikirie na tukuherere ni kumera na karia mundu atuite yes riu ni kweherera nawe ugakimenya atiriri uhoro kinyite hau ni uhoro guthira no gaikara uguo na andu ara mandikire nginya na mandikire Facebook magagi support uhoro ucio na andu aingi makihana ni ma support Karuma we uraria indo cia muthuri wene akua uiganu ni kiurite uti uthi utindo gitanga mutumia rira mutumia arageria gwibanga uria guikara ati we hau ugiclaim indo iria mathukumite and who told you ati muthuri ucio no gukora gwa thukumite ona mutumia agithukumite niki kingituma indo iria nie thukumite oke ngugaire kai we utarathukumaga iyo nawe ndio turagayanaga muthuri ri kai we utarathukumaga nigetha nie kira tuthukumite nake tugacokaniriria oke ngugaire ko kiendete ati onawe kai we utangibanga wetha indo ciaku I mean indo iria twethete no waugire ni muthuri wiki uthukumaga ona ni gukorwo ona kondi rutaga wira ndi housewife gukorwo ndi muikariirie nyumba uguo nigetha thia gathukumia rehe bia ndimureragire ciana that's something na ni wira ndiraruta na ndiko sacrifice ta maundu makwa na muhikio waku ona kadona ka gutare bia
Tukwenda kugio kugio gacingoru atakireho ndukwenda kugio hindi yo twaikaraga haria gasturu-ini atakireho na aronekire hindi ria maundu mararikire no wega twirane atiriri tueshimiane tafadhali anyway tueshimiane na tueshimiane uhoro ucio turaukinyia hau na tukiuga tutikucokera ringi riu muthenya wa muthiri ndenda twariririe kindu very sensitive na ndauga ni sensitive tondu ino tungiaga kumenyita wega mahiga maria tungihurwo ni atumia nirona riu atumia riu guti utai na riake ihiga na ni mari nyitete ugo nigetha maigura turenda kuga na magika ugo macambiki makiri okuo no marauga makiri okuo niguo ni turona ni nyoni Jeff andikite social media akauga andu maiguirirwo tha muno andu amekaga events imagine ciraha gukire na rimwe tu ni mahutitio muno events ciraharaga noguo na ni nyoni ria kiuga andu acio metikirwo maiguirirwo tha na Ngai amateithie nigetha o mundu agie na ihinda ria gukinyukia level ĩyo ĩngĩ riu twina muini umwe haha witagwo Gacara Gacara thikũ ici aranjirie ndagia uki tondu ni muini na gwa kuina gutiri ndageri kuyuria atiriri wa muratha na ni wega ona no agweta kaundu kau na nigugite ona twakinya guku ni ngukwira ni ndoka ngiuma mwena ucio wa Nyeri na ndakora kajamu haria between Githurai na Githurai 45 na Roysambu hena jamu yoka hau na wona yahinguka ndinamenya gitumi kia gukorwo na jamu iyo I can tell you ni gwiciragia ni mutino wa barabara wonekana hau do you know what is happening hena kaundu karathi na mbere hau hakagia jamu mugaforwo ni meici hau ni andu matunywo indo ciao hau ngari-ini ni andreiga actually na gwiciragia ni accident mugani mutino wonekana anake marahura icio cia ngari na kuhingura mirango ya ngari openly gutari kuhithirira tafadhali thirikari ya Kasarani na Githurai hiukai na ihenya na muona jamu yage ya hau andu na maraiyo hau hena meici maingi muno ta imagine riu dikweka ni uhoro wigie wagi wa maira dikwe niki no ko bururi we na thina yes tari ugo kurahingirwo ri o hingare uria hingo guo ri it can test no andu a Kenya ni moyo makihangira especially rugongo ruru rwa gwitu ri andu aitu aingi ni moyo matitegemeaga muno mekuheo nu andu aitu aingi moyo kwiyumagarira makeyethere riu koguo riria bururi wa hingo guo ni kugiaga na thina na wari angi ona matai na thina ri magaiteka advantage of the situation nigetha megune na manyaririe andu ari angi ni ndona mbica njuru muno makiria ona muthuri wa tunyo thimu hau ngari-ini yake akiaria na thimu na mucio ya nora na no ndo ishuka ngari-ini utengerania nake to ni jamu-ini ndo kana ikuhinguka maundu ta macio tafadhali thirikari ni hiuke na borithi hiuke hau nigetha citeithie andu hau ona honeka jamu na ringi ona barabara iria ingi thirikari gakorwo wi hau na imwe ni irakiritoka kari gathi gakuru muno gagekwamithia bara gatagati ukagia jamu mugoka mugaboro gagacoka kehera highway-ini bururi uyu wena thirikari na wena andu na wena borithi riu maundu macio makiri maritu muno magwiciria no uria tukwenda kuga ni atiriri mathina maya mothe no megukinya muthia rimwe ni tuigua twehe tuinya tuge mathina maya no megukinya muthia na tukimenya ati macambiki makiri ko matwetereire wa Nyambura Vision 2030 ni turakuona Alice wa Bonari ni turakuona wa Nyambura no njage guthome no ni njui ni ugeithitie wa Kang'ara member na bite 817 Salvation Yame OGW Dr. Mureithi wa Kang'ara Honorable Washuka mama yao Subukia yothe is tuned na Kabazi wakathi ni turona ugitugeithia wi kuria Thamanda bakuri na kiarauga rocked ekuria kihubu-ini mitambo-ini nacio angi othe mukite wa 19 General Shop andu acio othe ni turakimuona njuge atiriri muthenya wa muthi ndenda twaririe issue very sensitive issue no ndenda twaririe atiriri mecie meigire netiganitwo ni undu wa kindu gitagwo cheating bali kuhenania cheating ndio ikanitie wena mutumia kana wena muthuri na wena affair ingi na nja kana wena mundu ungi mwendugu yake wendo na kuuja riu iyo ti oyuma agenda ni atiriri na nyitwo wega to ni ndikwenda mahiga agenda ndiroria ni atiriri cheating thiini wake hikori ni very sensitive ni kindu very sensitive and very painful no kiuria ni atiriri is it worth
kugarurania kihiko kia miaka 10 kia miaka 20 kia miaka 30 tondu ni wanyita partner waku na ndauga partner tondu tene ni arume mahenanagia kihiko-ini riu muthe kurahenanio ni either mutumia no ahenanie muthuri no ahenanie no kiuria ni atiriri is it worth losing a marriage ya 10 years ya 20 years makiko akita miaka 5 ni undu wa cheating? Haya, unwenda kuigwa andu makiuga ni wanyita mundu waku mundu muhikanitie na mugaikara miaka mingi miaka 10 miaka 20 mukagia ciana ona mukehanda na njira nene muno ugacoka ukamunyita ahenanitie red handed unatigwiciria ni kumunyita ukaiga uhoro ni uthire. Yes, kihiko kiu ni githire. Nyenda kuga atiriri Kithe na ni njugaga uguo rimwe ngahurwo mahiga muno ni atumia thino uria yumbitwo ri uguo ithondekagwo globe tugathondekero kimufira kinene tukerwo thi niguo hanaga ati na ikarire mai na ikarage githiururuka ithu tiragwo thi thiururukaga uguo nikio riwa rithia rigoka mwena uyu rigathiururuka mwena ungu ugatuka thi uria thiururuka no uria yumbite ri ni njendaga andu mamenye atiriri thi uguo ethiururukaga uguo judgment ya thi is always unfair to women. Na niho njiraga atumia atiriri muturire wa mutumia ni mathabu. It's not about competition. No ri ungika undu munene acha tondu tari mutumia muci wake ni thukagio ni muthuri muthuri agatuika irresponsible akanyua njohi akagana akombana akaria mucara ka guthomithia ciana akaritaya agoka muci agathukia maundu mothe mutumia akang'urika akamutiga neguo the eroreire nekona mundurume ucio pio ni ahitiria mutumia ucio no ndakura mutumia ucio athie akinina mieri iri kana 3 the cries against mutumia nekauga mutumia uria mugiakaga mucie wake uria mukigwa tharagia na moko make nona tondu riri no ni gure mwende ciragia nie na ni gwenda gu correct to ndi mundu na ndio mutumia ta atumia ari angi neguo no ni ndiciragia atiriri ungika mathabu ma ni uranyitire muthuri na mundu na wi murakaru muno na ni waumagara na ciana 3 nona ni wathi na ciana 3 na ciana 4 ni warakara either wathi wakombora we ikaria kana wacoka kwanyu ndenda twike mathabu mara metagwo realistic muthuri ucio angibanga within that same week ora mande watiga kihiko kia miaka 10 neguo nyumba wakire itwa muthuri ni agiakaga nawe ni wa contribute ni woire karoni ka 500 kimwe nyumba erike ni wa metiga ni waumagara ni wathie na ni warakara na waumagara na ciana 3 ndukanjira we na ciana 3 ate within 1 week 1 month 1 year he handu guthi wone mundurume ugukuhikia mundurume ore cemanagia nake no aguka akeigirira acoka gwake koguo thendo ora wakurutire gwaku ri niguo naguo atwara kungi ha uri ungi ni atiriri mundurume uyu thiini wa kiumia kimwe kana 2 ri angiuga ni agukorwo hikitie 3 matingiaga acha ni akomona ona kumahikia hamwe first second and third meukoro me hau athie na mbere na muturire wake koguo nini ndenda turania ati na atumia na no nyende mawoni mao no nyende atumia matwire kihiko akite miaka 10 neguo kihiko akite miaka 20 tondu ciuria ici ni ciuritio muno haha yes na arume ni maturitie atumia ngoro muno besides ungika andu aria ma messages ri andu aria maturitie ngoro muno ni affairs ni atumia tondu arume ni ciumba ni njuru muno iyo na ngiaragia ri waganu we na arume especially kimera giki turiri ni muingi muno kiraki ndoro no kiuria ni atiriri tondu gutikoragwo na arume akanitho guo muno riu icio ni atiriri kiuria giki ni atiriri na niho njuga muturire wa mutumia is about calculation
ugakakurate ukeyuria atiriri hindi ria ni ndarekia kihiko njakite for 20 years yes ngarera ciana mugunda nemaga nyumba njakite to tugiakite nake nyumba njikirite indo ciakwa maundu ndikire wiritu wakwa wathireire guku kabiga 8 gakwa kega gathireire guku is it worth na ni ndira judge na ndiregwa ni atia wega but is it worth calling it a day weherere kihiko kiu na uge ni weherera no tore wiraga andu ndanyitire muthuri wakwa na mutumia ungi ndanyitire muthuri wakwa na muiretu wa wira ndanyitire muthuri wakwa na mutumia neighbor ndanyitire muthuri wakwa na secretary wake ni hakiri ciakwa ikinjira nie at my age and my status I cannot stand that. Amratha ni ndirekete program ya njera-ini citu ya kiumia giki na ndirarehete rugano na oguo tugire turi andu na niwega kurekerwo na tutire ati mwena turoiga ati undu niguo fati gukorwo githie na mbere uhenani ona ndufati gukorwo githie na mbere na ndirarehire tabarira njera-ini citu thiini wa Inooro TV kiumia giki ndirarehire mutumia wanyitirwo na kioho maisha mari na mutumia ungi na andu angi itakwenda kugweta haha na riu maikarite miaka 12 njera mutumia uyu anyitirwo ni undu wa kunyitanira na uyu kugeria kuraga mutumia wahikitwo ni muthuri wake thutha wa kumenya mena affair mutumia ahinyiririkire ngoropio akihinyiririka akiona undu uri ingika no kuraga mutumia uyu uratuma muthuri wakwa oime gwakwa nathie kumuraga akimwaga unfortunately kiuraga mwana makiuraga mwana ni rugano ru now riu tarora ni wahitia wa mbere ni muoraga number 2 ni muoho njera number 3 muthuri ndukana muona ringi maundu macio mothe that is a damage nene muno makiria na niyo by the way ngwicirwa turageria kurania na mutumia ucio uraugire kana no oke kamera-ini ararega tondu riu ri maundu ma mothe wekaga we justified niguo ruo ruria mutumia akoragwo na ruo kana angigia na ruo amenyete muthuri wake uria aramwika kana ena affair na mutumia ungi ruo ruria mutumia akoragwo na ruo gutire ngero atangigera na gutire undu atangika na koragwo ruo runene muno especially arume aria manyarara atumia ao agiage affair na atumia close na mutumia wake yes arume angi matari gitio niguo akomana iretu wa wira arata mutumia wake andu aria maku yani na mutumia ucio erora arogamete mbere ya andu eiguaga enjaga ni undu wa humiliation irio muhumiliate tondu na kono gukiaga na niguo njiraga arumeri gutangiaga na in style kindu kiega ona kindu mutumia undu ona mutumia angikunyita gutambure iki undu kiho ona mutumia angigakunyitania gagutambura ure wate ati no gutenderuka warorwo na ari uratendura hatiri utenderu ukarigithia kaona awe ukiagire gitio ate ndu dignity cia rume ona tuge muno arume amwe tondu nio makiaganite muno ugakora ati mundurume afangaga acoke munyumba muthenya ni undu wa mundu wa mutumia wa wira muiretu wa wira yani ukero wa dignity ukanyarara mutumia waku tondu kugwetagwo kunyarara ndungicoka kuiguithia mutumia ucio ati ni ngwendete ni umunyararite muno tondu ikaraga ati ugabanga ugathi wabici ugacora uria ugucoka nyumba muthenya ni undu wa muiretu wa wira ukabanga uria ugutuma ndugu na arata mutumia waku no yarata acio arume ha undu matamenyaga watumia mutumia taru wa wira riria wajia kugia na affair na mutumia wa wira kana muiretu wa wira ni ta kumwelevate umwelevate gatua certain level kumwambatiria handu such that ginya mutumia waku ndenjagia go sense riu mekirathi-ini kimwe na muiretu uyu tondu after all ukingirite naki ithi to muthuri uyu kuigite guku gakorwo wi tofauti nani then now we are equal tondu riu ri we uikara nake utuku na nie muthenya ni nio kagucaria akorwo ti uguo gathi ukagana na atumia arata a mutumia waku ati mutumia ukachama waku na mutumia waku magacemania hau chama secret roka mwetia namba mwanjie kwaganaga na mutumia murata wa mutumia waku the next thing mutumia acoka agwika ni gukunyararira mutumia ona kono kwagana ndukiagane na kirathi
weherere na kuwa ati ona mutumia angikaigwa ri ni akona no wamuhete gitio no arumira maganagira sakozine cia mutumia you humiliate your wife, you hurt her na deda okora ni kirona atumia ingi makireheria okoro-ini we agakorora gogwa karigwo witaki niki kiragirio thiwetheire twe cia wira acio wona mari abata muno muturire-ini wake uhoro muhiu iyo ne ndereti tu muthenya wa umuthi na ona tutanathie ikereka riu ringi reke ngumenyithie uhoro wigie Easter ni kinyire by the way wa muratha na Easter gukinya na uhoro wa Good Friday uhoro wigie gukua kwa Jesu na maundu macio mothe andu aingi muno ni metereire na makarigwo tugakungwira Easter ino atia riu reke ngwire ati ithuĩ tugukungwira thigũkũ ya Easter na njira mwanya muno makiria ni tondu Inoro FM tukuhaririirie kesha ya mwanya muno na ni muthenya wa Good Friday tariki 2 andika handu tariki 2 ni kiumia giki turaingira mweri uyu wa ena mwaka uyu wa 2021 kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM na view sasa na tugathie ginya thaa 11 cia rucine ni kwambiriria thaa 4 muthenya wa Good Friday ginya thaa 11 cia rucine kiugo gikaheanwo no mundu wa kife kiugo gikaheanwo ni Pastor Sami Kiarie na kio kigoco gigatongorio ni Ruth wa Muyu, Philip Kimani, Jenny Muthoni, Mary Lincoln Murage wa Kigoco, Charles Washira, Shiro Ann na turigithirio nyimbo cia Easter ni gikundi gitagwo Call to Worship Band. Mary Githejio nake ni agakorwo kuo Rodumwe na Ben Githae. Ni tukaheo mix ya Kigoco ni DJ Josh Mutafania wa igongona riri no wa muratha ti kama wakang'ethe kama utotingwe mwihokera maundu maya Mutafania wa igongona riri ni Wanjiku wa Gitonga na kesheno ni gagukinyira 1 kwa 1 thiini wa Inoro TV kwambiriria thaa 5 cia utuku ahota guthikwira shirika inua ekerero no igwe tukahujuru ni Pastor Kiari ni uriku ule ina gatiriri ritwa ryaku Ngai ritwa inene muno agacoka kauga nirena gukira maritwa mothe ritwa irinene nene na riu no turabatara thaa ici riu ritwa mana ri turabatara aiko turikara no igwa ati twatheuria andu aria tangatha ha riu ni tuga atiri ritwa riu niro turabatara rituigwire tha na twarikania no horo ucio ndeke ngwire Friday we gikinya ngwenda ikinya uri na mbeca twina mbeca nyingi muno makiria teka atiriri we uratuthikiriria thaa ici ithe nduri na ciringi 100 rimwe thimu-ini yaku ndi nacio kibe citume kuri paybill number ino 5668989 5668989 wikire tu ciringi 100 rimwe wona thimu yaku ya gwitia account ikira kiugo Inoro ucoke wikare uguo ni tondu we wahota kwihotanira credit kana voucher ya ciringi voucher airtime ya ciringi 3,000 kana smartphone maundu ni mega muno makiria leke itwabe turuge ithaa ni tugucokereria na direct itu muthenya wa umuthi Inoro mogene mutare kuamukira Perfume Store thimu-ini yaku tasikiza tune hihinya *811*272#. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi ni muuzaji wa marashi? Wasiliana nami kupata marashi ya aina mbalimbali ikiwemo pia designer kwa bei nafuu kabisa. Kuamukira Perfume Store thimu-ini yaku tasikiza tune hihinya *811*272#. Hello? Kwani umelala hadi saa ngapi? Kwa nini? Nakupigia mara nyingi uchukui simu sana mimi unapigia. Sasa anasema umpigie mmalizane story ya biashara. Jana anasema umpigie akupatie oda ya chakula ya harusi. Chaledi anasema ako na birthday na ni kesho umpigie. Agnes anasema anakutumia text ujibu. Yule mtu wa cafeteria anasema umpigie very urgently. Hata huyo mtu wa pick up anasema umpigie anangoja hajapeana gari bye. That missed calls na SMS 20. By the way, ngoja. Safaricom, nitunukiwa ofa gani nzuri leo ya kuongea na watu wengi? Raukia siku njema na tunukiwa overs kila siku. Pata overs zote mahali pamoja. Piga *444# upate overs kama Credo Double Double, Store Bonus, Extra Minutes na SMS bundles. Hello? Habari ya masiku, na ya mchana, na ya leo, na ya jana. Safaricom for you.
itho wa matu wayuko uthiete kukuanetie na mbigega kiande we wakwa nderwo nyeni ni hiu no kana gutari ati kana na githe ndwina ciana mucie ciana mutu wa ngima wa kana ucio niguo turi hathi ku ici ona gwakwa Gima no mutu wa kana. Eni, gima ti gima itarugitwo na mutu wa Kana Nutritious Maize Meal kuma Giant Millers Limited Goigwa Thika. Uyu ni mutu uthondeketwo na njira cia gikiro kia iguru wina indo ciothe iria ciekiraga mwiri hinya na ni raithi kuruga. Wigwatire mutu wa Kana umuthi na thogora mubashirire duka-ini kana supermarket iria i hakuhi nawe. Mutu uyu wonekaga na ithimi cia kuma nuthu kiro, kiro 1, kiro 2, kiro 5, kiro 10 na kiro 50. Ungienda gutuika distributor hora 0702 777 kana utume email kuri info@giantmillers.co.ke. Kana Nutritious Maize Meal, ladha ya maisha. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu, usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati yako na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Kana Nutritious Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima uthondekeirwo guku Kenya ni Giant Millers. Mutu uyu wi cama na ni muhuthu muno kuruga ngima. Uronekana na ithimi ngurani guothe thiini wa supermarket na ono ngienda gutuika distributor no warie na Giant Millers. Tutikirokanire ruciu tukihagaria ngomenyithie cia Kana Nutritious Maize Meal, ladha ya maisha. Inoro FM. Majaji wako wote ni wazuri, lakini kuna wengine pia na tutakuletea majina yao, Your Excellency. Serikali itaweka shilingi milioni 300. I don't believe it's anything because of liquidity or anything else. Ni vipi anapata habari zake? Anajulisha vipi mambo yanayomhusu? Inoro FM. Shesheni ohoro kiuboro. Muratano ndakweriria tewa nyenda ni ukangora ini na mieri itandatu ngetagirira leu neka miaka itatu wakigira ki coka kumuraturaga unjitikirie yagwetereire ukuigana na ruo ruingi rwa ngoro niona tindwa rina itherũ ngĩthirimuka ona korwo nĩwe niĩ ndũngĩũmĩrĩria igithia wengino kũri ũnjĩtĩkĩrie kana nuthu wendo wako gĩitaithĩka niona warĩ mũbatari na tũkĩendana kiuga ona chimba ngũrĩrĩaga nyeki ingĩũrĩ na ihĩndĩ akĩrĩte mwĩkonoci ingĩenda kũririkana marĩa mothe wananjĩka iria ndahanaga mbia eikĩtio Kenya thĩno yaiganaga rũhĩ ndiamenyaga ikũrĩa ngĩtũngĩendana na tũikaranie nĩwathire no kiuga ndũkanyenda nĩwe waricirie ũthaka wakwa wendo waku nĩwahukire mwĩrĩ mũndũ nĩarĩe kĩrĩa agwete mũndũ nĩarĩe kĩrĩa agwete. Joseph Kamaro kegwĩtĩkĩria Part 2. Ici nĩ mũthakeirwo nĩ Kamau wa Kang'ethe wega. Wathire no kiuga ndũkanyenga nĩwe waricirie ũthaka wakwa nĩguo wendo waku
kiria gwete tan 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 inye kindera kuoithia reu niende kindu yene aturiki wa magayone wa kanitha kendi saiti wone aciariki nyabatiri werireirie kienyure keturie roiteki neguo ita yokunywa oinuke reu niende kindu kiene reu niende kindu kiene kumba na gote nandi kwenda gotenderia turia mwathani aya guteithie woke unjitikirie ne hakinyaga handu ugetekeria mundu woi niguo turorania hado nyingĩ hathara na yũndũ itarĩ njega andũ moranagie nĩ kũrĩ ũndũ na hema aya tagwo Joseph Kamaru rwĩmbo rwega mũno makĩria ũririkane gũthiĩ na mbere na kũgũra voucher ya ciringi 100 tu na njĩra ya gũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa ũgathiĩ harĩa ha paybill ũgekĩra paybill number no 5668989 account ũgekĩra kiugo inoro na ũgatũma tu ciringi 100 na we nĩ ũgũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ mwega wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Thank you mũno Alex wa Jamii Pishori, asante sana wakijana nĩ ũrakena mũno makĩria ona Joseph Ujega, asante sana na hare Madam Chief Assistant Chief wa kuria mwena wa Juja, thank you Patricia nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrarutĩra andũ mwena ucio na itha wa Kenya Jui Small World ugeithike muno makiria wi mwena ucio wa Kasambara na ugeithirie Mr Mwenja wa muratha we hareo hutiria gakanite gwakana nona oko Facebook re nona tugicokio kuria kwa riri oku uria kwari tene oro wa Samson na Delila reu oko Facebook re atumia mahiuhetie itugi muno maranjira atiriri mutumia mwarauga atiriri trust once broken can never be regained. I'm still healing from the pain of being cheated on despite me being paged, which ended me moving out a week later after giving birth. I just hope I'll stand again and my heart will heal from it. So mutumio ngaka atiriri mom, I'm so bitter. Though sometimes I feel I sacrifice so much for him, yet he just acts as if he is living for today, as if tomorrow does not exist. I feel as if I can back off after 8 years in marriage and give him time to think through himself so that he could come to his senses back and really know what he wants. The moment someone cheats, the marriage is already destroyed, because trust will never be regained and things will never be the same again. No geda wetikia undu no ahiuha wa murathai ni ukore andu mararia o githungu ona mundu gwitwo Pastor Walter nyandikira wa Progressive Christian Assembly ajira atiriri, I'm tuned and you are a blessing. What I can say about our topics today, we always transfer our pain, disappointments, frustrations and hurting instead of dealing with it. It's our high time we solve instead of avoiding or transferring it. Women are walking out like it never existed, even after so many years. May God have mercy on families. No, there is no point. You should give yourself the dignity as a person. Moreover, give your partner the respect he deserves. Fight for what it's worth it. We are tuned in from Oranga. A spirit of a second can cause a fatal accident. If the cheater happens to be in an accident, contract a disease that will destroy the gain for the 20 years, for the 20 or so years, the union has stood. Just as an earthquake, high magnitude cheating will bring down a solid marriage to its knees. Therefore, the path of cheating should be avoided, as the excuse trust will be eroded. Atumia madikete githungu gigavira enera koria sukari we iguru view. You may cheat, but when you grow old, look for yourself, not me. What men forget is that nobody is immune to cheating. If we choose to reciprocate, watajua venye kunaendaga. Haya atumia magetwa isu akathome onge oyo akandira mumenya atagwo Edith na gucia aradika kuma UK.
Wamratha, I love you, but excusing men doesn't cut it with me. Regardless of who is cheating, destroys and dishonors the vow. Just because the woman is probably making the home comfortable for everyone, including the children that both brought to the world, does not excuse the man to use the phrase dirashamaniana adhuri, meaning he doesn't want to see the hard that the wife does. Maybe spending more time with the family can remind him why they fell in love. Does the phrase apply for women? Githoko kira ki haha ginya vocabulary mataragia umothe maritie makauga 10 20 are just numbers. Morality is deeper with heavy consequences. Cheating is not fine and God allows divorce in such grounds. Land for your life. The cheater is the destroyer of the marriage. What if he brings you diseases? Cheating is wrong to either partner. Trust will never be the same again. That destroys the whole time. Okay, adu the mara go na matigerekera no yotundo wa kurekera. But let me say this. Na adu ito manyite wega tondu rimwe ni njaragia ngaigua tandu manyito ora gutari. Marriage kana every institution of marriage is unique. Unique in the sense ya terere. Kwa mutumia ucio na muthuri ucio ri na gwaku ni tofauti. Ndukana tue cira no ri uraiguire kuria. Ni njuge atiriri magnitude yoria uhenetio ri ni wo meiguaga niguo gwe kiundu mundu angigwika. Yes. Ukirore oguo wi nyarare no munyarare na wigue ndungikira hau niguo na wona wakira hau no muraganire kana mugera nengero niguo no uria njiraga andu ni atiriri itua ri uratua ri itua ri watua taru togo mutumia ucio uga 10 or 20 or even 30 years is a number. No itua atiriri 20 years from now ingike hogoro oguo ri negerira kane gaigua it was worth making this decision. Tondu hihi ri ona ndiga gwe twatigana kwe kundu kungiathire na kuria athire ringi ona mutumia ucio ni macokire magikua na makuire ni mirimu yo ya kurura to tariu aria mwe marauga hate ona manareherwo mirimu aria angi makauga nie na mathina maria nyonete ma muthuri uyu matingitarika. Icio ha ni atiriri itua riri ugutua ri ndugatue na emotions. Acha ndugatue na kwirwo ni andu ndugatue na uria andu maroiga no tue itua itua 20 years now ndukerira 20 years down the line. Okay, hogora uge atiriri it was worth making the decision that I made. Kyogereire niguo tondu itha ingire mukuo kana ura na merimo kana mathina maria ingionete no ri mweri taru twanona ona bururi-ini uyu tukona tauni turirikanaga story kaitha wa Abi gakiario niguo no muthuri ucio ri akahurire no ndu umwe oigire atiriri Abi no yes na ninde muthomithagia. So what is the big deal? Yes, urenda kunjira kive mucio ucio muthuri ucio acokire agethi guthakio ni mutumia. Acha ona ko tutierirwo no muhaka heka rugano gokaga gakarahe orugari thiini wa mucio ucio, but time is a healer. Na ndi wega rimwe gwika mathabu mana ihenya. Mutumia uyu ratwikire president wa Tanzania niguo darama ni ga clip gake karakara trendagire aroigire atiriri mwana wake wa muiretu ri athire cukuru makiaria na ciana iria ingi uhoro uria maikarite cukuru no uria mareka maundu akimera inyue muriega tondu inyue ri ni mbia muraga nie ri ndina kira giothe ndiretha kiria ndagire ri no mami niguo mami wito atoraga thi yothe athiururukaga. Mutumia ucio araugire atiriri mwana wakwa ri niwe waigua ndi anjagite tondu ithe ri ndakire mundu kutokana na ajali ya barabara. Friday yo egikinya gwenda ikinya uri na besha Joseph Kamaro kegwete keria tu
ucine muthakeirwo ni Kamau Akang'ethe wega Wandire no kiuga ndukanyenga Newe walichiria uthaka wakwa neguo Wendo waku ni wahukire mwiri Mundu ni arie kiria gwete Mundu ni arie kiria gwete tan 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 Inye kindera kuoithia Reu niende kindu yene Atuhiki wa magayo ni wakanitha Kendi chaiti wone achiariki nyabatele Werireirie kienyure keturie roiteki neguo Icha yoko nywa oinguke Reu niende kindu kiene Reu niende kindu kiene kumba na gote Nandi kwenda gotenderia turia mwathani Aya guteithie woke unjitikirie nä hakinyaga handå å getä kä ria må ndå woi nä guo tå rorania handå ha nyingä hathara na iå ndå itarä njega andå moranagie nä kå rä å ndå na hema aya tagwo Joseph Kamaru rwimbo rwega muno makiria uririkane guthi na mbere na kugura voucher ya shilingi 100 tu na njira ya guthi haria thimu-ini yaku haria ha M-Pesa ugethi haria ha paybill ugekira paybill number no 5668989 account ugekira kiugo inoro na ugatuma tu shilingi 100 nawe ni ugukorwo uri muhari-ini mwega wa ukorwo kihotanira besha. Thank you muno Alex wa Jamii Pishori, asante sana wakijana ni rake na muno makiria ona Joseph Ujega, asante sana na hare Madam Chief Assistant Chief wa kuria mwena wa Juja. Thank you Patricia ni undu wa wira mwega urarutira andu mwena ucio na itha wa Kinya Jui Small World ugeithike muno makiria wi mwena ucio wa Kasambara na ugeithirie Mr Mwenja wa muratha we hare hutirie gakanite gwakana nona oko Facebook re nona tugicokio kuria kwa riri oku uria kwari tene oro wa Samson na Delila riu oko Facebook re atumia mahiuhetie itugi muno maranjira atiriri mutumia mwarauga atiriri trust once broken can never be regained. I'm still healing from the pain of being cheated on despite me being paged, which ended me moving out a week later after giving birth. I just hope I'll stand again and my heart will heal from it. So mutumio ngaka atiriri mom, I'm so bitter. Though sometimes I feel I sacrifice so much for him, yet he just acts as if he is living for today, as if tomorrow does not exist. I feel as if I can back off after 8 years in marriage and give him time to think through himself so that he could come to his senses back and really know what he wants. The moment someone cheats, the marriage is already destroyed, because trust will never be regained and things will never be the same. No geda wetikia undu no ahiuha wa murathai ni ukore andu mararia o githugu ona mundu gwito Pastor Walter nyandikira wa Progressive Christian Assembly ajira atiriri, I'm tuned and you are a blessing. What I can say about our topics today, we always transfer our pain, disappointments, frustrations and hurting instead of dealing with it. It's our high time we solve instead of avoiding or transferring it. Women are walking out like it never existed, even after so many years. May God have mercy on families. No, there is no point. You should give yourself the dignity as a person. Moreover, give your partner the respect he deserves. Fight for what it's worth it. We are tuned in from Oranga. A spirit of a second can cause a fatal accident. If the cheater happens to be in an accident, contact a disease that will destroy the gain for the 20 years, for the 20 or so years the union has stood. Just as an earthquake, high magnitude cheating will bring down a solid marriage to its knees. Therefore, the path of cheating should be avoided, as the excuse trust will be eroded. Atumia madikite githugu gigavira enwera koria sukari we igoro view. You may cheat, but when you grow old, look for yourself, not me.
nginya shosho ungi utangiandika githungu what men forget is that nobody is immune to teaching cheating. If we choose to reciprocate watajua venye kunaendaga. Haya atumia mage tu Tuaka tuthome ungi uyu akandira mumenya etagwo Edith na gucia arandika kuma UK. Wamrather, I love you, but excusing men doesn't cut it with me. Regardless of who is cheating, destroys and dishonors the vow. Just because the woman is probably making the home comfortable for everyone, including the children, that both brought to the world, does not excuse the man to use the phrase "dirashamaniana adhuri," meaning he doesn't want to see the hard that the wife does. Maybe spending more time with the family can remind him why they fell in love. Does the phrase apply for women? Githoko kira ki haha ginya vocabulary mataragia umothe maritie makauga 10 20 are just numbers. Morality is deeper with heavy consequences. Cheating is not fine and God allows divorce in such grounds land for your life. The cheater is the destroyer of the marriage. What if he brings you diseases? Cheating is wrong to either partner. Trust will never be the same again. That destroys the whole time. Okay, adu the mara ugo na matigerekera no yo tiodo wa kurekera. But let me say this. Na adu ito manyite wega tondu rimwe ni njaragia ngaigua tandu manyite ora gutari. Marriage kana every institution of marriage is unique. Unique in the sense ya terere kwa mutumia ucio na muthuri ucio ri na gwaku ni tofauti. Ndukana tue cira no ri uraiguire kuria ni njuge atiriri magnitude yoria uhenetio ri ni wo meiguaga niguo gwe kiundu mundu angigwika ukirore oguo wi nyarare no munyarare na uigue ndungikira hau niguo na wona wakira hau no muraganire kana mugerane ngero niguo no uria njiraga andu ni atiriri itua riu uratua ri itua riu watua taru togo mutumia ucio uga 10 or 20 or even 30 years is a number. No itua atiriri 20 years from now ingikea hogoro oguo ri nigerira kane ngaigua it was worth making this decision. Tondu hihi ri ona ndiga gwitwa tigana kwe kundu kungiathire na kuria athire ringi ona mutumia ucio ni macokire magikua na makuire ni mirimu yo ya kurura to tariu aria mwe marauga hate ona manareherwo mirimu aria angi makauga nie na mathina maria nyonete ma muthuri uyu matingitarika icio ha ni atiriri itua riri ugutua ri ndugatue na emotions ndugatue na kwirwo ni andu ndugatue na uria andu maroiga no tue itua 20 years now ndukerira 20 years down the line ukehogora uge atiriri it was worth making the decision that I made. Reke uguo ndehereire tondu itha ingire mukuo kana ingitura na mirimo kana mathina maria ingionete no rimwe ri taru twanona ona bururi-ini uyu tukona tauni turirikanaga story kaitha wa Bi gakiario niguo no muthuri ucio ri akahurire no ndu umwe oigire atiriri abia ino yes na ninde muthomithagia so what is the big deal? Urenda kunjira kive mucio ucio muthuri ucio acokire agethi guthakio ni mutumia ona ko tutierirwo no muhaka heka rugano gokaga gakarehe urugari thiini wa mucio ucio but time is a healer na ndi wega rimwe gwika mathabu mana ihenya mutumia uyu ratwikire president wa Tanzania niguo darama ni ga clip gake karakara trendagire aroigire atiriri mwana wake wa muiritu ri athire cukuru makiaria na ciana iria ingi uhoro uria maikarite cukuru no uria mareka maundu akimera inyue muriega tondu inyue ri ni mbia muraga nie ri ndina kira giothe ndiretha kiria ndagire ri no mami niguo mami wito atoraga thi yothe athiururukaga mutumia ucio araugire atiriri mwana wakwa ri niwe waigua ndi anjagite tondu ithe ri
ndekire mundu metari angi ndagikaraga akibanga na kuja Yes. mutumia ucio arenda kuga atia a lot has happened in life no ndiagiririe nie thonge na muturire wakwa Acha. tondu ndauga atiri na nyitwo wera kwi maundu utangikiririria heru taruwe mutumia wahea rugano ruore na ruo runene muno rwa muthuri umuhikitie agacoka akarehe mwari wa nyina oke amaru amateithia agia mwana mwari wa nyina oke amahiuhirie mwari wa nyina agioka kuhiuhiria mwari wa nyina urageire mwanari nake muthuri akehiuhiria na mwari wa nyina akagia mahatha riu bishewe kabe karigithia mucucu guikarika atia mutumia uyu aragia akarira akahuma tondu ngwirire atiriri ona korwo ni waganu mundu rume aragana gutire waganu mwitikiriku but ni kuri mawaganu mamwe arume maganaga onake mutumia waku akaigua haria wa muigirira ni ta wa muigirira mabati iguru umurutite nguo ciothe tondu ria wakoma na mwari wa nyina imagine turoga no ha social media akauga we akarire mucii gwake hindi mwe nyina akimucerera na nyina amucerera nyina ni anyuaga njohi magagikaraga makanyua rimwe na muthuriwe nyina mutumia ndaranyua no muthuri wake ni anyuaga na rimwe ni maraikara makanyua na muthuriwe manyua ri mutumia uyu Sunday mwakiuga ni eguthikanitha akira nyina mathie nyina akirega aya de no ni munyui wa njohi nyina arega mathie kanitha ri mutumia magithikanitha na ciana no kana kake kam ndu atumia maiguaga ka instinct kama twarithagiriria handu kaundu ka kwariria thiini anu mema meciria maro matakire monge gukira matumia mundu beta gigichitinda ile yuma matamenyete ona kodara kuria nioi you don't cheat for long ai wefanga but mutumia no ago cheat for 5 years even 10 oh yes utarwamenya oh yes mutumia ni agukuhenia even 10 years na ndumenye no mudrome you can't even cheat a month asa ona kodara menya ora cheat now mutumia ni arogagira heka instinct kera atumia something is not adding up mutumia oyo ore akinya muci atigire ciana sitting room agitengera bedroom no akorire nyina na muthuri wake haya oria muthuri atiriri am I seeing it right no na muthuri amwirire oguo rona Jehova nyina wa mutumia na nikio andu marendwo maikare meikarire ena itio na mutumia agatiga kwirekereria muno ati after all she's my sister after all she's my cousin after all she's my friend tondu onacio amwe tigari wa atumia maregorukio maregorukia atumia magirwo ni mamenye atiriri atumia acio amwe guceraga nao aratacio aku we no matwaraga ona nio acioroka nao ati ukera muthuri waku this is my friend meet her, she's Mercy na Mercy ni aramenya muthuri guo ena mbeca ona ni arathie biashara caina ona ni aragurire Prado o ucio murata waku no we urajia gugucorera uria gukuia muthuri we urona mehia ma muthuri no ndurona bara irauma from without yokete within irarwo ni arataku kwanja aire tudatumia aria twendao today mararora kwanza mudrume wothe wena ngari is a threat a big threat tondu aria atumia makinyetwo ni ngari kwanza ngari nene whoever is with that big car onda kone muhunjia atumia aingire maramubangira na makamucorera etiga orona atumia marethukithio guo atumia acio amwe uceraga nao o introduce aga kwe muthuri waku nio magucoragira but in the name of you trust them ona no kegwa kwe guthamberia indo agutungate he kindu taramenya ena mucoro nena mucoro aguthukirie taru nie ni njuy umwe wathikarie na murata wetu aikara na murata wetu agacoka murata we akimuheaga thiri cia gwake ito ni ndugu na ni watumia marendo memenyerere muno akimuheaga ndugu akimani madio na kimundu giki takiumba ni totarukira ina milioni 2 au ndaigwa ningi anga ni 500 icio ingi ndiamenya kuria ithiete imwe na nuthu ni njehure
muhiki uyu ri akimenya niguo kwahana anjiri kuhangania na muthuri uyu marigererio mohoro ri mutumia uyu no arakarire ona ura maundu marathie akiuma haya agithie madamu uyu muceraga nake mwetanaga wathiomo mutatiganaga ikinya muteheranagirwo niwe wacokire kuo riu njira wewe mutumia ruo ruri urihitukagira ati njambi uria muracera nake ciro uria muracera nake niwe wagucoka gwaku kurigana uguo ratariria wa murathai ni kuonania thina karorigi gaka karoima wewe mwene ukambia kiugo ki wahuthira kwirekereria kurekereria muci waku kurekereria muthuri waku ro uguo ugitua atiri ni gutuika open kwanza mundu uregeta kuga atiriri njigua ati atumia ni maciraga muno Sharon mundu akigana uria muthuri wake ari njamba akaga nai atumia mareo hauri magacora makauga kuu kwaga no guo kuu ni kuo tuguthie mutumia muhara uga atiriri cheating is so painful though we should consider some things like getting away from marriage for years to go and stay alone yet sometimes you get into new affairs with a man who will use you then dump you better ungevumilia kwako wengi huona wanaepuka shida yet you create more problems cause watoto wanahitaji ulezi wawili mwenye anaweza sema cheating ili hurt sana ni ule atakataa daima kuingia into new relationship la sivyo vumilia noigwa kumake hiko waumake hiko ine wathie tone warakara muno ni muthuri urahendania niguo no tondu we mutumia we na family na we na ciana ri wana we kuri uguthie ri nduguthie gwetha anake anini na nduguthie gwetha athuri akuru ugucaria arume arika riake mena family ona we no wanjia cheating ruo ruria rurakurutire gwaku ri wathie kurukira mutumia ungi na nikio turauga atiriri every case eroro ri hana eika netige gutukanio na case iria ingi tondu kuri maundu na mutangikiriria he waganu na uguo gukinya handu wigwa atiriri riu niki haha rakiriria haha kire gukua no ni hari mathabu mangi ungika we uri atiriri what do I stand to lose netho etonyete gwakwa ethukirie gwakwa nani ndameherumu ni uri abatara wika mathabu ta macio na nikio ngwirire muturire wa mutumia ni mathabu muturire wa mutumia urabatara mathabu maingi muno niguo wicorere na wikire mathabu ugaikara wi mundu mugi ndukorere thina uyu uthii ukore thina uthii ukore uri ungi Alex wa Jamii Pishori arauga tugeithie Fina wa Jamii Stores tuned ni atunyarira piu na aragia gigithi ni mutumia yake ni mugithi anake mundu kiaga muno Alex Jamii ni mutumia yake ni mugithi ndiui yes za kiss oni nyona ekirite mbica yake undu cio gatuma mundu eririria kihiko riu ucio ni mukenya augaga we ni mukenya ndenda gutinde tukanitie guku niguo Shiro Bonyeza arauga tuned ndararuta mawoni make no gwikirithia rekirithia hau Speaker Robert Mwangi of Citizen Radio arauga great work athuri matiraria muno mothe kahiuhitie atumia gacinga wa muratha wakwa akorirwo na maid ni mwana rumu ya ciana na ngimuohera wakwa akorirwo na maid ni mwana taigwa rumu angikwenyara rumu ya ciana na mwana na atumia mayure ta ukota ni marehotha ta muhothi wa kanitha gukuma thimeheanite uguo ucamanagia nao make ni urenda heno ndurenda iyo na 50 ni kuri 50 only no kenyarara tondu arume angi matiota gwiciria atiriri ona kono waganu uragana ri ndugisekiwe kuri okainuka ndukiige kuri okainuka gwi security yaku ona kono kwagana ndukiagane na kirathi weherere maundu maria makoni mutumia waku aingi moigaga atiriri mundu ati ni aremagwo riri ni gukiririria na gwiciria ati wona wakorwo ni kiundu wa muratha kiundu kiu giakora mundu ni gitindikaga mundu agakora tu ni agerire ngero haria hategubati kugerwo ngero riu thina wa muturire uyu wira gwatiriri ugi ndwanjaga urimu niguo wambaga guka mbere tondu tariu ri turi andu aingi moigaga atiriri
kaundu kara gatumire nyume gwakwa korwo ni umuthi unfortunately uhoro cio ndukagariria andu maria nyinyi ukariria andu maria akuru niguo ile tuonire Professor Wangari wa Maathai akiurio now you are seated on top of the world any regrets I will no regrets. The only thing I would regret is the day I walked out of my marriage. Todo ayo goli ya kiona atiriri. Undu cio ndwari munene muno wa gutuma njeherere. But again, ndota akomenya hindi we munini until you are old. Ukaroroko na tauni ni ndimutumia murata wakwa, ni mutumia mukuru, twaragia nake. Na turite kihiko kiruo muno kia muthuri mwaganu muno. Muthuri wake ni mwaganu waganu uria ni waganu uria wakwendia mutumia ucio tene munini ri ake story ri ajiraga we aruite hatire bara ataruite aigua banete na guku akoya ruhiu agathie kuo aigua ningene na guku kianda akoya rungi agathie kuo agitura arwaga bara but again later she realized ya bara igiararwa cia heho makihorana no matiatiganire we akiuga kiria investment ire kireire mucie gwake ku ndaroima na riu ndi ori gutiari aguru kitatu kiri na otha ici maroragana na tuhiu maroya ruhiu akangea mutumia riu aya meku acio mari ku otha ici ori ni tukiranire tuheana itio mundu ikare maica make muthuri ucio ni agithirio na mbere riu mutumia ucio ori aya turugano rimwe agathekia kanjira atiriri ngamuria muri okuo turi okuo muthe akaja muthe riu riu gukwira atia na ndiraigua riu ombite kangi kendagia maguta ma ngari na rwongo agatheka akeng'aurira no igua tene ariraga gakua ruhiu she reached the point akira muthuri riu waganu ucio wathura ri ni ndakuhe mandate no ni kweherera indo ciakwa na maundu makwa kana gukururia ciana ciakwa ndingitikira baragenda atumia makururire hau nake mutumia uyu ri ni watua matuko macio arume maroraga ruhiu baroyaga ruhiu kuraga atumia ni wa matuko maria mwarakarania moikarania ro hau niguo ndagutira ngai mutumia ucio ungiigua kiana ndeto cia muthuri wake no we cirari horo wa mundu ungi waikaranga ri ningi ngamuria atiriri muthe hana atia agatheka akanjira muthe riu kari na kotha ici ri ni kanini kure iretu ati kaminji kare na kore ure ndiraiguria rono na komeka abaine ri ni kanini kure iretu ake agatheka keng'aurira akanjira riu ni uyu wakwa ri akanere ya rwanio erirwo ekuaga na rwanio well ucio ni mutumia wa hindi iyo na wa matuko macio na wa matuko macio arume matoyaga tuhiu morage atumia ao so imi chasi chose guikara muturire wake na kweherera niguo na gutua riu we ena life yake ena rucio rwake ciana ciake guikara nacio hau muthuri wake maikara nake hau macoke mamenye uria guguikara thutha-ini riu icio ni atiriri tondu atumia ni makiandikire o gukiandika na magithuka o gugithuka maikarire o gugithuka kuria gwita guthuka gwa piu no icio ni atiriri matua maria mundu aratua megie mucie waku need to be very personal very very personal considering weko uhikite ko no hikitio no because again if you're not careful no utue matua magato motore weriraga na uiguaga ni wehiteirie na uiguaga given another chance na ni hondo igatiriri rimwe na aria maraguthukiria ni arataku nawe ugacoka ukamaherumu tondu mundurume ari kwerekerwo ndi mutumia chances are very high ni kuingira box even without tuning in I bet Anne Muratha advice will be forgive them if you know I am right and that is what she will say ngoga like heo giwauga atiriri I totally agree with you hii kushinda ukisamehe is total crap hata Biblia imekubali watu waachane in case of infidelity uroge akamwira atiriri you forgive someone who keeps on repeating is not worth if you will be like a prisoner but it is a choice ni mundu uretuira matua morie gutua ndoiga atiriri every marriage institution is unique na ni kuri atumia moimete maria arataku na maria thirito yaku mathukie gwaku
amwe marahitana na muthuri waku utuko na muthenya na matua mari oratua ri ne rumu uramahe so ugitua matua ri are you going to regret in the next 20 years he mundu wandika SMS ya etago Francis kuma mwena wa Nyeri na ngometariria na Gikuyu amiandika na Githungu arageria kuga atiriri ati nie ni ndahikitie mutumia na mutumia wakwa akihenania otoguo kugwete ru atumia ni marahenania muno na nie ngimutiga ndamutiga ngigeria kwihe hinya ngihikia kairetu kanini na kairetu gaka gokire na ciana igiri gicoka ngiona ni ndahetia ngiaria na mutumia wakwa na tugicokano na riu kihiko gitu ni githiete na mbere na njira njega aya thomo ciongi uyu abakuga atiriri ambe ageithanie githinji wa economy thank you Kibe Salimia wa Muratha alafu nilikuwa nimeoa madam na akaenda na mtoi wangu akaolewa nje naweza oa sister yake ama shule maundu mangeroria maguthukia makiria yes riu ri deda tunyitanire haha ati uhoro uria wi haha ni atiriri institution ya marriage ni very unique na akaenda na mtoi wangu akaolewa nje naweza oa sister yake ama shule maundu mangeroria maguthukia makiria yes riu ri deda tunyitanire haha ati uhoro uria wi haha ni atiriri institution ya marriage ni very unique and very different na ne hodo iga atiriri family yothe igitua matuari ni undu wa whoever has cheated mudurume kana mutumia matue matua utakerira miaka 20 from now because again head decisions okomake igatuma utore wiriraga nginya thi gathira joke jereria rubende mere atiriri sometimes he maundu mundu ekaga ugacira ni gukenora akena muno niguo kana ne kuigura igwa wega muno ni ukenete muno ni ahingiara we nao ona ukigana uria we nao ri uraigwa we mbere muno no kaigwa tamburikanite muno no maundu maya ni magacoka gutuma thutha-ini wirire na ni njugire atiriri mundu me no gitua matua mari ugutua ri umuthi taru matiraria arume makirite ki tondu mundu me hari ikarite akirage kaithabu akaririkana handu haria akona ekirire tondu kwaita namba makire na tondu tu no icio hane atiriri matua macio otuite ri ni maraguteithia rucio ni magaguconorithia rucio ni ukaigwa thoni rucio mucio waku ungigwa ni undu wa tondu tu ureka ri ati he kahiki uronie kaminji wonete handu ri handu thia kwigirira ri rucio consequences icio ndu cio cingigagucokerera ri ni ukerira ni ugacoka wiigwe ta wina cira winaguo iguru ria maundu mari ureka mundu ngerauga atiriri nie wakwa is a total malaya na jagiri ona ndingienda kwari uhoro wake haya urio ngerauga atiriri I chased my wife away last year but one after regular cases of cheating and right now from experience through her and the many ladies I know and what they do behind the husband I've lost trust on marriages. I am happy alone busy taking care of my 2 kids the topic today is too sensitive handle it with care and the topic today is too sensitive handle with care no igwa oiga oiga I chased my wife away last year but one after regular cases of cheating yes right now from experience through her and the many ladies I know and what they do behind their husbands back no iga mundu miro rauga aroiga atiriri aingatire wake last year thutha wa kumunyita maita maingi akihenania no acoka eciria atumia aria aingi oi mere athuri maganaga we aronire kihiko ni scam ti ora gutuika scam no ora guthiaga atiriri raini uri ogeraga ri ucemanagia na andu raini yaku farafara ri ogeraga ri andu aria ucemanagia nao kuu ni ara mageraga kuu ogeraga
Koguo ri ukiheana uhoro wa ucangiri wa nduri ni tondu kabarabara kari ogeraga niko kageragwo ni andu acio. Let me tell you, Kive, God is faithful. Wona Ngai ni faithful. Na Ngai ni faithful na njira eno. Riu aya ri ni ingitua kuria horo wa muthuri na mutumia uyu ndimoe no nyende ku imagine atiriri macemanirie wa ningi na wa ithiurura nikio mundu ume arona kihiko tari scam tondu ri no igwa ri areka atumia angi aingi ayaganu atumia acio aganu magana na athuri ri matiganagira bara kuria kwaganagirwo na wake ne turanira riu nao na kuria kwaganagirwo ku kwaganagirwo ri onawe ni ukuwi nikio moi nona nake mutumia waku ni akuwi nikio nake wamenyire ni athia aku meaning mwacemania wa ningire wa ithiurura ri wa mukugia kuramba sembi riu muthiaga inyuere mwagakunga uri ungi agacema conclusion yaku niguo igakwira atiriri conclusion yaku igakwira atiriri gutiri kihiko kiega but I can attest this evening ni kuri kihiko kiega ni kuri hiko njega kia mundu uria we akionaga di kuga ni kiriko kiega to ni ndiwe ni kiriko kiega but I can say mundu uria akionaga no uria githiaga ni kuri mundu ungikwira ni kuri kihiko kiega riu ishwa ni atiriri marriage ni a very sensitive institution niguo na icio ni atiriri tari wa robe ni mendete muno kurekerwo muno ini endete muno anyitwo ri arekerwo tutingigitindo hau aingi maiga atiriri ni ngoma no aingi moya atiriri mutumia ndagirwo ni kurekerwo riu hagari gatiriri where do you draw the balance where do you draw the line okay naturally no ria thi ubitwo uria njugire ati thi ndiri hindi ciraga cira wa atumia wega acha thi hindi ciothe cira wa atumia uciragwo uru kana kio thiku gitugutha tondu atumia ni menda kwiyeheria hau hagutwika gutire cira wa atumia ugacirwo mwega ri atumia ni menda kwiyeheria ona umaugi atiriri ona nie ndi mundu ndungitoro henanagia kihiko-ini ndure nguonaga ni kuri atumia nao marakira makoiga ona nie gwika kiundu oe mariboti yes ni atumia ni maroiga uguo mariboti ndio gucemania nao riu ri haya 22989 niyo namba itu ya SMS ona no aranirie na ithui Facebook Inoro FM Facebook ya wa Muratha orodumwe na Facebook ya Simon Kibe. Thank you ni guthina mbere na gututhikiriria tukwamba tu oguikiria tu oro hanini no tugiikagiria lekethi na mbere na gukumenyithia uhoro ria tugakorwo naguo Friday ino Good Friday ya tariki 2 mweri uyu wa kana mwaka uyu wa 2021 kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM na View. Sasa ni tugakorwo na kesha nene muno makiria iria kambiriria icio thaa 4 nginya thaa 11 cia rucine. Kiugo gikaheanwo ni Pastor Sami Kiarie na kigoco gigatongorio ni Ruth wa Moyo, Philip Kimani, Jane Muthoni, Mary Lincoln Murage wa kigoco, Charles Washira, Shiro Ann na turigithirio nyimbo cia Easter ni gikundi gitagwo Call to Worship Band. Merigithe jini agakinya Ben Githae guku na ni tukaheo mix ya kigoco ni DJ Josh Mutafania ni wajiko wa gitonga hau hatiri undu tangaja. Kesha ino igagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Inoro TV kwambiriria thaa 5 cia utuku na uririkane ati uthina mbere na kuririkana ati na gwikirira muno ati guku kuri na mbeca nyingi muno makiria airtime ya ciringi 3,000 ona ningi smartphone ukaheo na ningi no ukorwo ukiamukira ciringi 100 ndreda rucio rucine ugakorwo ati no ukaheo ciringi 100 ni nyoksi wakata urafatara gwika ati wone 100 wone voucher iyo smartphone wone credit ya ciringi 3,000 no gutuma tu ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro wigurire voucher wigirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya 3,000 smartphone kana besha icio dakiuga 100 ona makiria ya besha icio. Riu andu aitu thiini wa Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njira nene na nikio turenda gugutuga makiria. Yani mundu uraheagwo 30,000 turamuongerera 20,000 riu ariheagwo 50,000 namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndukahitũkwo nĩ mbeca ici. Ingira thiini wa View sasa uthie Expressions o upload video yaku na wereje
kaundu atumia maiguaga ka instinct kama twarithagiriria handu kaundu ka kwareria thiini anu mema meshiria maro mema takere monge gukira matumia mundu beta kigechiti ndaire huma matamenyete ona kodara kuria nioi you don't cheat for long ai wefanga but mutumia no ago cheat for 5 years even 10 oh yes utarwamenya oh yes mutumia ni agukuhenia even 10 years na ndumenye no mudrome you can't even cheat a month asa ona kodara menya ora cheat now mutumia ni arogagira heka instinct kera atumia something is not adding up mutumia oyo ore akinya muci atigire ciana sitting room agitengera bedroom no akorire nyina na muthuri wake haya oria muthuri atiriri am I seeing it right no na muthuri amwirire oguo rona Jehova nyina wa mutumia na nikio andu marendwo maikare meikarire ena itio na mutumia agatiga kwirekereria muno ati after all she's my sister after all she's my cousin after all she's my friend tondu onasi amwe tigali wa atumia maregorokia atumia magiro ni mamenye atiriri atumia acio amwe uceraga nao aratasi waku we no matwaraga ona neyo acioroka nao ati ukera muthuri waku this is my friend meet her, she is Mercy na Mercy ni aramenya muthuri guo ena mbeca ona ni arathie biashara China ona ni aragorire Prado o ucio murata waku no we urajia gugucorera uria gukuia muthuri wewe urona mehia ma muthuri no ndurona bara irauma from without yokete within irarwo ni arataku kwaja aire tudatumia aria twendao today mararora kwanza mudrume wothe wena ngari is a threat a big threat tondu aria atumia makinyetwo ni ngari kwanza ngari nene whoever is with that big car onda kone muhujia atumia aingire maramubangira na makamucorera etiga orona atumia marethukirio guo atumia acio amwe uceraga nao o introduce aga kwe muthuri waku nio magucoragira but in the name of you trust them ona no kego akwe guthamberia indo agutungate he kindu taramenya ena mucoro nena mucoro aguthukirie taru nie ni njoyo mwe wakarie na murata wetu aikara murata wetu agacoka murata we akimuheaga thiri cia gwake ito ni ndugu na ni watumia marendo memenyerere muno akimuheaga ndugu akimani madio na kimundu giki ta kiumba ni totarukira ina milioni 2 au ndaigwa ningi anga ni 500 icio ingi ndiamenya kuria ithiete imwe na nuthu ni njehure muiki uyu ri akimenya niguo kwahana anjiri kuhangania na muthuri uyu marigererio mohoro ri mutumia ono arakarire ona ora maundu marathie akiuma haya agithie madamu omuseraga nake mwetanaga wathiomo mutatiganaga ikinya muteheranagirwo niwe wacokire kuo riu njira wewe mutumia ruo ruri uri hitukagira ate jabiura muracera nake ciroria muracera nake niwe wagucoka gwaku kurigana guo ratariria wa murathai ni kuonania thina karorigi gaka karoima we mwene ukambia uguo kiugo kiwahuthira kwirekereria kurekereria muci waku kurekereria muthuri waku ro uguo ugitua atiri ni gutuika open kwanza mundu urigeta kuga atiriri njigua ati atumia ni maciraga muno salon mundu akigana uria muthuri wake ari jamba akaga nai atumia mareo haure magacora makauga ku kwaga no guo ku ni ku tuguthie mutumia mahara uga atiriri cheating is so painful though we should consider some things like getting away from marriage for years to go and stay alone yet sometimes you get into new affairs with a man who will use you then dump you better ungevumilia kwako wengi huona wanaepuka shida yet you create more problems cause watoto wanahitaji ulezi wawili mwenye anaweza sema cheating ili hurt sana ni ule atakataa daima kuingia into new relationship la sivyo vumilia waigwa hana igedera rekera kumake hiko waumake hiko ine wathie tone warakara muno ni muthuri urahendania niguo no tondu we mutumia we na family na we na ciana ri we nawe kuri uguthie ri nduguthie gwetha anake anini
na ndogothi gwetha athuri akuru ugucaria arume arika riake arume arika riake mena family ona we no wanjia cheating ruo ruria rurakurutire gwaku ri wathie kurukira mutumia ungi na nikio turauga atiriri every case eroro ri hana eika netige gutukanio na case iria ingi to ni kuri maundu na mutangikiririria he waganu ona uguo gukinya handu wigua atiriri riu niki haha rakiririria haha kire gukua no ni hari mathabu mangi ungika we uri atiriri what do I stand to lose netho etonyete gwakwa ethukirie gwakwa na ni ndameherumu ni uri abatara wika mathabu ta macio na nikio ngwirire muturire wa mutumia ni mathabu muturire wa mutumia urabatara mathabu maingi muno wicorere na wikire mathabu ugaikara wi mundu mugi ndukorere thina uyu uthi ukore thina uthi ukore uri ungi Alex wa Jamii Pishori arauga tugeithie Fina wa Jamii Stores tuned ni atunyarira piu na aragia gigithi ni mutumia yake ni mugithi aniki mundu kiaga muno Alex Jamii ni mutumia yake ni mugithi ndiui yes is a kiss oni nyona ekirite mbica yake undu cio gatuma mundu ediriria kihiko leo ucio ni mukenya augaga we ni mukenya ndenda gutinde tukanitie guku niguo Shiro Bonyeza arauga tuned ndararuta mawoni make no gwikirithia rekirithia hau Speaker Robert Mwangi of Citizen Radio arauga great work yes athuri matiraria muno mothe kahiuhitie atumia gacinga wa muratha wakwa akorirwo na maid ni mwana rumu ya ciana na ngimuohera wakwa akorirwo na maid ni mwana taigwa rumi angikwinyara rumu ya ciana na mwana na atumia mayurete guku tauni marehotha ta muhothi wa kanitha guku meheanite uguo ucamanagi nao make ni urenda heno ndurenda iyo na 50 ni kuri 50 only no kenyarara tondu arume angi matiota gwiciria atiriri ona kono waganu uragana ri ndugisekiwe kuri okainuka ndukiige kuri okainuka gwi security yaku ona kono kwagana ndukiagane na kirathi weherere maundu maria makoni mutumia waku aingi moigaga atiriri mundu ati ni aremagwo riri ni gukiririria na gwiciria ati wona wakorwo ni kiundu wa muratha kiundu kiu giakora mundu ni gitindika mundu agakora tu ni agerire ngero haria hategubati kugerwo ngero riu thina wa muturire uyu wira gwatiriri ugi ndwanjaga urimu niguo wambaga guka mbere tondu tariu ri turi andu aingi moigaga atiriri kaundu karia gatumire nyume gwakwa korwo ni umuthi unfortunately uhoro ucio ndukaga riria andu maria nyinyi ukariria andu maria akuru niguo ile tuonire Professor Wangari wa Maathai akiurio now you are seated on top of the world any regrets I will no regrets the only thing I would regret is the day I walked out of my marriage tondu ahogorire akiona atiriri undu ucio ndwari munene muno wa gutuma njeherere but again ndota kumenya hindi yo we munini until you are old ukaroroko na tayo ni ndi mutumia murata wakwa ni mutumia mukuru twaragia nake na turite kihiko kiruo muno kia muthuri mwaganu muno muthuri wake ni mwaganu waganu uria ni waganu uria wakwendia mutumia ucio tene munini ri ake story ri ajiraga we arwite atire bara ataruite aigua banete na guku akoya ruhiu agathie kuo aigua ningene na guku kianda akoya rungi agathie kuo agitura arwaga bara but again later she realized ya bara igiarwa cia heho makihorana no matiatiganire we akiuga kiria investment iria kireire mucie gwake ku ndaraima na riu ndi yori gutiari aguru kitatu kiri na othaisi maroragana na tuhiu marora ruhiu akangea mutumia riu aya meku acio mari ku othaisi yori ni tukiranire tuheana itio mundu ikare maica make muthuri ucio ni agithirio na mbere riu mutumia ucio ri aya turugano rimwe agathekia kanjira atiriri ngamuria muri okuo turi okuo muthe akaja muthe riu ri riu gukwira atia na ndiraigua riu ombite kangi kendagia maguta ma ngari na rugongo agatheka akeng'aurira no igua tene ariraga gakua ruhiu she reached the point
akira muthuri riu waga ni ucio wa thura ri ni ndakuhe mandate no nie kweherera indo ciakwa acha na maundu makwa kana gukururia ciana ciakwa ningitikira baragenda atumia makururire hau nake mutumia uyu ri ni watu wa matuko macio arume maroraga ruhiu baroyaga ruhiu kuraga atumia ni wa matuko maria mwarakarania moikarania ro hau niguo ndagutira ngai le mutumia ucio ungiigua kihana ndeto cia muthuri wake no we cirari horo wa mundu ungi waikaranga ri ningi gamuria atiriri muthe hana atia agatheka akanjira muthe riu kari na kotha ici ri ni kanini kure iretu ati kaminji kari na kore uri ndiraiguire aronwo nako mikawa-ini ri ni kanini kure iretu ake agatheka kengaurira akanjira riu ni uyu wakwa ri akanire ya rwanio yerirwo ekuaga na rwanio well ucio ni mutumia wa hindi yo na wa matuko macio na wa matuko macio arume matoyaga tuhiu morage atumia ao so imi chasi chose guikara muturire wake na kweherera niguo na gutua riu we ena life yake ena rucio rwake ciana ciake guikara nacio hau muthuri wake maikara nake hau macoke mamenye uria guguikara thutha-ini riu icio ni atiriri tondu atumia ni makiandikire o gukiandika na magithuka o gugithuka maikarire o gugithuka kuria gwita guthuka gwa piu no icio ni atiriri matua maria mundu aratua megie mucio waku need to be very personal very very personal considering weko uhikite ko no hikitio no because again if you're not careful no utue matua magatoma utule wiriraga na uiguaga ni wehiteirie na uiguaga given another chance na ni hondo igatiriri rimwe na aria maraguthukiria ni arataku nawe ugacoka ukamaherumu tondu mundurume ari kwerekerwo ni mutumia chances are very high ni kuingira box even without tuning in I bet Anne Muratha advice will be forgive them if you know I am right and that is what she will say ngoga like heo giwauga atiriri I totally agree with you hii kushinda ukisamehe is total crap hata Biblia imekubali watu waachane in case of infidelity uroge akamura atiriri you forgive someone who keeps on repeating is not worth if you will be like a prisoner but it is a choice ni mundu uretuira matua morie gutua ndoiga atiriri every marriage institution is unique na ni kuri atumia moimete maria arataku na maria thirito yaku mathokie gwaku amwe marahitana na muthuri waku utuko na muthenya na matua maria aratua ri ni rumu uramahe so ugitua matua ri are you going to regret in the next 20 years he mundu andika SMS ya etago Francis kuma mwena wa Nyeri na ngomitariria na Gikuyu amiandika na Githungu arageria kuga atiriri ati nie ni ndahikitie mutumia na mutumia wakwa akihenania otoguo kugweta ru atumia ni marahenania muno na nie ngimutiga ndamutiga ngigeria kwihe hinya ngihikia kairetu kanini na kairetu gaka gokire na ciana igiri ngicoka ngiona ni ndahetia ngiaria na mutumia wakwa na tugicokano na riu kihiko gitu ni githiete na mbere na njira njega aya thomo ciongi uyu abakuga atiriri ambe geithanie githinji wa economy thank you Kibe Salimia wa Muratha alafu nilikuwa nimeoa madam na kaenda na mtoi wangu akaolewa nje naeza oa sister yake ama shule maundu mangeroria maguthukia makiria riu ri deda tunyitanire haha ati uhoro uria wi haha ni atiriri institution ya marriage ni very unique na kaenda na mtoi wangu akaolewa nje naeza oa sister yake ama shule maundu mangeroria maguthukia makiria riu ri deda tunyitanire haha ati uhoro uria wi haha ni atiriri institution ya marriage ni very unique and very different na ni hondo igatiriri family yothe igitua matuari ni undu wa whoever has cheated mundurume kana mutumia matue matua utakerira miaka 20 from now because again head decisions okomake igatuma utore wiriraga niguo nginya thi gathira njoke njariria rubende mere atiriri
sometimes he maundu mundu ekaga ugaciria ni gukena urakena muno niguo kana ne kuigua igua wega muno ni ukenete muno ni ahikiara we nao ona ukigana uria we nao ri uraigua we mbere muno no kaigua tamburikanite muno no maundu maya ni magacoka gutuma thutha-ini wirire na ni wajugire atiriri mundu me no gitua matua mari ugutua ri umuthi taru matiraria arume makirite ki tondu mundu me hari ikarite akirage kaithabu akaririkana handu haria akona ekirire tondu kwaita namba makire na tundu tu no icio hane atiriri matua macio otuite ri ni maraguteithia rucio ni magaguconorithia rucio ni ukaigua thoni rucio mucio we waku ungigwa ni undu wa tundu tu ureka ri ati he kahiki uronie kaminji wonete handu ri handu thia kwigirira ri rucio consequences icio ndu cio cingigagucokerera ri ni ukerira ni ugacoka wiigue ta wina cira wina guo iguru ria maundu mari ureka mundu ngerauga atiriri nie wakwa is a total malaya na jagiri ona ndingenda kwari uhoro wake haya urio ngerauga atiriri I chased my wife away last year but one after regular cases of cheating and right now from experience through her and the many ladies I know and what they do behind the husband I've lost trust on marriages. I am happy alone busy taking care of my 2 kids the topic today is too sensitive handle it with care and the topic today is too sensitive handle with care no igwa oiga I chased my wife away last year but one after regular cases of cheating yes right now from experience through her and the many ladies I know and what they do behind their husbands back no igo mundu mira rauga aroiga atiriri aingatire wake last year thutha wa kumunyita maita maingi akihenania no acoka eciria atumia aria aingi oi mere athuri maganaga we aronire kihiko ni scam tiora gutuika scam no ora guthiaga atiriri raini uri ogeraga ri ucemanagia na andu raini yaku farafara ri ogeraga ri andu aria ucemanagia nao kuu ni ara mageraga kuu ogeraga koguo ri ukiheana uhoro wa ucangiri wa andu ri ni tondu kabarabara io kari ogeraga niko kageragwo ni andu acio. Allow me tell you Kive, God is faithful. Wona Ngai ni faithful. Na Ngai ni faithful na njira eno. Riu aya ari ni ingitua kuria horo wa muthuri na mutumia uyu ndimoe no nyende ku imagine atiriri macemanirie wa ningi na wa ithiurura nikio mundu me arona kihiko tari scam tondu riu no igwa reka atumia angi aingi ayaganu atumia acio aganu magana na athuri ndio matiganagira bara he kuria kwaganagirwo na wake ne turanira riu nao na he kuria kwaganagirwo ku kwaganagirwo ri onawe ni ukuwi nikio moi nona nake mutumia waku ni akuwi nikio nake wamenyire ni athia aku meaning mwacemania wa ningire wa ithiurura ri wa mukugia kura mucembi riu muthiaga inywe ri mwagakunga uria ungi agacema conclusion yaku niguo igakwira atiriri conclusion yaku igakwira atiriri gutiri kihiko kiega but I can attest this evening niguo ni kuri kihiko kiega ni kuri hiko njega kia mundu uria we akionaga di kuga ni kiriko kiega to ni ndiwe ni kiriko kiega but I can say mundu uria akionaga no uria githiaga ni kuri mundu ungikwira ni kuri kihiko kiega riu icio ni atiriri marriage ni a very sensitive institution niguo na icio ni atiriri tariu arume ni mendete muno kurekerwo muno ni endete muno anyitwo ri arekerwo tutingigitindo hau aingi maiga atiriri ni ngoma no aingi moya atiriri mutumia ndagirwo ni kurekerwo riu hagari atiriri where do you draw the balance where do you draw the line okay naturally no uria thi ubitwo uria njugire ati thi ndiri hindi ciraga cira atumia wega acha
ndi ciothe cira wa atumia uciragwo uru kana kio thikishima gitogotha tondu atumia ni menda kwiyeheria hau hau agutwika gutire cira wa atumia ugacirwo mwega ri atumia ni menda kwiyeheria ona umauge atiriri ona nie ndi mundu ndungitohenanagia kihiko-ini ndure nguonaga ni kuri atumia nao marakira makoiga ona nie gwika kiundu oe mariboti yes ni atumia ni maroiga uguo mariboti ndio gucemania nao riu ri haya 22989 nä yo namba itå ya SMS ona no aranirie na ithuĩ Facebook Inoro FM Facebook ya wa Muratha oro ndumwe na Facebook ya Simon Kibe. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria tũkwamba tu o gũikĩria tu oro hanini no tũgĩikagĩria reke thiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũhoro ũrĩa tũgakorwo naguo Friday ĩno Good Friday ya tarĩki 2 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ wa 2021 kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro FM na View. Sasa nĩ tũgakorwo na kesha nene mũno makĩria ĩrĩa kambĩrĩria icio thaa 4 nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Kiugo gĩkaheanwo nĩ Pastor Sami Kĩarie na kĩgoco gĩgatongorio nĩ Ruth wa Moyo, Philip Kimani, Jane Muthoni, Mary Lincoln Murage wa kĩgoco, Charles Wachira, Shiro Ann na tũringithĩrio nyĩmbo cia Easter nĩ gĩkundi gĩtagwo Call to Worship Band. Mary Gĩthĩnji nĩ agakinya, Ben Gĩthae gũkũ na nĩ tũkaheo mix ya kĩgoco nĩ DJ Josh Mũtabania nĩ Wanjikũ wa Gĩtonga. Hau hatirĩ ũndũ tanganja. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inoro TV kwambĩrĩria thaa 5 cia ũtukũ. Na ũririkane atĩ uthi na mbere na kuririkana ati na gwikirira muno ati guku kuri na mbeca nyingi muno makiria airtime ya ciringi 3,000 ona ningi smartphone ukaheo na ningi no ukorwo ukiamukira ciringi 100 ndrenda rucio rucini ugakorwo ati no ukaheo ciringi 100 ni nyoksi wakata. Urabatara gwika ati wone 100 wone voucher iyo smartphone wone credit ya ciringi 3,000 no gutuma tu ciringi 100 kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro wigurire voucher wigirio draw-ini na wahota kuhurwo jeki na airtime ya 3,000 smartphone kana besha icio dakiuga 100 ona makiria ya besha icio. Riu andu aitu thĩinĩ wa Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikongerereka na njĩra nene na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000 riu arĩheagwo 50,000 namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa View sasa ũthiĩ Expressions o upload video yaku na wĩrejeshi